Dosio gatuma tigano ni utugi Gekwaga duma mwerio gedhamaka Tugakane inyawa utugi waku Gionarera jata irake gakega Yugo kere geodera no otu Ne utugi Yotugi watumire jaro Yotugi ondura giamu Igelo utugi osio wa onokirie Nano kutumara dorie kihono Nano utugi osio kaginya igoro Nano kugatumanga turania nawe Kale veine waku dino itano bo Nonyodo otugi ogitoma tiarwo Nyondo wa utugi okiesiga cia mwiri Nokiuga ciagirire wira-ini wacio Nikionona mundu atari na ciĩga imwe Ngamenya kĩrĩa kĩmũtuire nĩ ũtugi Nikionona kĩagĩcihũthĩra ũru Ngamenya kĩrĩa kĩmũtuire nĩ ũtugi Yotugi watumire jaro Yotugi onduragia muoyo Igelo utugi osio wa onokirie Nano kutumaga ndorie kihonogo Nano utugi osio kaginya iguru Nano kugatumaga turania nawe Iria rinene niwe wariumbire No kiria kiramihaka na rũthingo Na nyugiragia ririndania thĩ nyũmũ Ndeciria ũndũ ũcio ngamenya nĩ ũtugi Nyamũ cia maĩ nĩcitũraga mĩthemba nĩ tondũ wa ũtugi Kĩrĩa cirĩaga nowe ũĩ No ndatuĩria ũhoro ũcio kona nĩ ũtugi Yotugi watumire jaro Yotugi onduragia muoyo Igelo utugi osio wa onokirie Nano kutumaga ndorie kihono Nano utugi osio kaginya iguru Nano kugatumaga turania nawe Nyoni cia rĩera-inĩ nĩ mĩthemba mĩingĩ No citũranagia kuo nĩ ũndũ wa ũtugi Ona nyamũ cia gĩthaka nĩ mĩthemba No citũranagia kuo nĩ ũndũ wa ũtugi Nasigĩrora we nĩwe mũrigiti Na ingĩtarĩria no njugire nĩ ũtugi Ingĩciaria mahu nowe mũciarithia Ingĩrwo ndarĩrie no njuge nĩ ũtugi Yotugi watumire jaro Yotugi onduragia muoyo Igelo utugi osio wa onokirie Nano kutumaga ndorie kihonogo Nano utugi osio kaginya iguru Nano kugatumaga turania nawe Reke nginye hau tondũ ona nĩ maingĩ Mamwe manini na mangĩ nĩ manene No mothe mekĩkaga nĩ ũndũ wa ũtugi Na gũtirĩ ona ũmwe ũngĩ kuma thutha Na gũtũra muoyo nguga nĩ ũtugi Na gũtonga na kũgĩa ngumo nĩ ũtugi Ũngĩ watua itunda mũgũnda-inĩ waku Tũtigũtetagia tũkagorogo Nĩ ũtugi Yotugi watumire jaro Yotugi onduragia muoyo Igelo utugi osio
Hai, murali wa Farodhi wa Thayo TV. Karibu sana. Haria hothe uratomukira. Atukehoka wi thayo na maundu maku mothe ni mega. Ngohoka wiki yaku kana kiumia gĩaku nĩ ikoretwo gĩgĩthaka mũno makĩria haria hothe uri. Na thank you nĩ ũndũ wa gũkorwo uri mwĩroreri witũ mahinda marĩ mothe tugacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria na koguo ngũnyite ũgeni sorry aramithi ya muthenya wa umuthi na wende oe tukoretwo tuli thiini wa testimony ya Reverend Kefas, testimony dito muno makiria ti huthu ino na koguo ari maundu maingi muno tukoretwo tugicira haha mangi magathitura mundu mangi magakumereria mangi magwikira hinya mangi magakuruta na reke tuge we ti huthu hatikoretwo hari hahuthu andu ingi no makwire na ona ni njui muira na nitukwetwo ngira cases nyingi ciukite thutha ucio cigie maundu ma tukwetwo tukiariria haha we nkurito muno no ngai no muhokeku na ndugende kurito ndingeke confess njugete ne kurito ndiroiga maundu he maundu karoro kare ukona bururi wiciragia ne mwega kana wiciagia ati maundu ni mega ukona ukarora ukona mici ukona kanitha-ini ukatumirwo cases ingi ukoria he guku no Kenya Ndi na uru ni tarekeka muria karibishete Reverend Kefas muthenya wa umuthi haria hothe uri nguririkania Reverend bona sifiwe. Praise God. Amen. Yes. Good to see you. Thank you. Nebe nyua mai nigetha ngoma ndageciria karugero ni kanene ona Elijah aliru ati aria na nyue ta andu karugero ni kanene twena ko haha na niturakene tandu Farodhi kuna andu marateithika. Yes. Na andu ni mahingukite muno gwisi andu marehithite maundu maya biu marehithite kuo mahithite biu afu kindu kingi kiragenia neti kwina andu metikirite kuma mundu akataru ndena andu ta nana uguo maruga ni ngoretwo ndi Illuminati nigorikana debate igikorwo ku Facebook ane kuri Illuminati ka message wa ndumeire ga mundu weye ngigagweta gwiciria we ni athiete ta kuharuka na kaheo kodi ena ginya kodi na ginya ena membership number ni ahetu number kwa Illuminati yes kwa Illuminati na ndina ngi maigirite ona hena unge kwa njora njirire nake ni igirite piu ucio kesi yake gameje rucio gameje rucio ni igirite piu ucio ni igirite piu tondu uragita ndu muno kire geni ni ati andu majiti kona maundu mamekuo mametotwo na hingi so tukiro matire kuo ati ru twahonoka ni mathiraga fiu no ugire honoka mageri mathira no ucio ugire so koguo tukire haha na jitore bareke bas ni na Jesu twindugu na ndi mwana wa thamaki na ningi gikenete ni tandu weri thini wa kana ndi thini wake twe ha nigetha tuko ni ure Kristo ekaga no tutiko igino uria Saitani areka na kuhinyiriria andu tutacokera hau twe ha tuko ni ure Kristo ekaga no tutinge igino matharaita na njira ciothe Saitani ahuthagira tarforo gira tiriri ndaroga ngundi ciake o uguo gikeriera-ini tawikeriera-ini ta kumenya urarwa uraringa ki nigetha umenya uraringa ki nigetha umenya koneria kwa nyu ufati kuhoya mahoya mahana atia oko ni gwaku nyumba ufati kuhoya mahoya na atia tungatite ndiroho atia we ari ndimara kiwitorete mucii na magiri ucika Daudi thiraga ucihe Daudi thiraga kwaje he mutumia ora makiri rokire hara makirie Farodhi mutumia rokire na njira ati we mwenyewe ati akomete gitanda arotaga aikitio ni anti yake kafatine kahingo arafikire kira makirie ni haha ationa mundu akagitanda-ini agiteithia gitanda nona agiukira hena mai hau gitanda-ini kai mundu mugima gitanda no komete gitanda-ini giaku warota mundu okathie kahinda hau kanene na we ugicoka gukira ri o haria kurotaga ri ni athire ho koguo gitanda giaku kina kahinda kanene hari my friend urarotire mundu wake yes taradeti muiretu fulani okay kurota urigane ni kurota na ararota makirwa na muiretu ucio na arekore muhare okay na ndirona nginya kirema riu hau naho gakirigwo uguo neti na kuma kiroto na arona ni akuhara na urokira wina kirema Frontera kegwete ona tana je njuge atiriri hindi mundu wendaga guturaga okire
uyu wari mundu muno kwa ngoma na nitugire mundu uyu ri ndari mundu ta tite wa chai tuli horo level ya mchawi tuli horo mundu wali satanist mundu wa savage the kingdom of darkness for 56 years mundu munene muno thini wa kundu kunene tikodo ko haha na mundu wa rugamagira Africa ngima na Asia ngima na tugire mundu wa gatatu kuma kweyo we satani don't joke with that man mundu wa gatatu kuma we satani na tugire satani na bakenda tukiga mundu ucio ngiromeire hari yari akorwo high priest wao urikorwo operated from America tusiko tukigo cio ngiri ni advisor wao uri wirigite kunena story yake arafu tugisoka tukiga ruo ari number 6 tado no mena wa gatatu na tukigo itumikire gatumire ko number 6 tado aheto assignment ya Antichrist na tukigo already Antichrist ni igirite thi na ni ugando mamenye uguo Antichrist ni igirite thi na kuna mundu marahandika fraud daisi na ni amutarire nginyo ri Antichrist aciarirwo ndakuri ni makirie muno aturite te Satan yakomwe na mutumia momorumu na rikana bago ni ugete Antichrist akamurumu na da story uguo in fact gorikana hede otoragia nake agitora te ngoma na hani kwenda domanyitiraga muno ngoma niyo ikahinda ne gathiru that's a statement actually gucio tutogia mahodi ndi mutumo ga deliverance na ndokariganiro ni magiragia tumiti ko utomokegera deliverance thimo-ini in fact for the dikanda kuri hede twathire committee tugithi committee na kana tugithi personal secretary wa kanega tumuhora deliverance tugithi na uko nyumba ici sehemu ici we cia magania muno na guku we ndigo kenda ngwetane ha no tugithi sehemu cia magania muno ene me twathire gate-ini tumweterie tuge kunuga tatu nyumba yake ina fridge munene muno no fridge yo irite da kamena ciongo cia andu tadu ne turi gwe ciana ciuraga na andu moraga no erite ko ndakugwetane ha matoire macaragio na hande ndandu manyitwe wega muno ni kuri irima inene muno ri hande itekoro gugwetane ha o guko na gitori ko ciothe mai andu ta masatanist ciana mathia magikiri mariu tondu ri mariu ni kwenda imono cia thuri na cia tumia ciaranaga kuu no ni getha iciarane ri no nginya kiho sacrifice ya ciana koguo ciana icio mwana mugima atari murage tigaru mwana nginya mundu mugima so ni moyaga mwana kana mundu mugima okigwo mwana ni ora mukamwetha na muti okigwo mundu ri miaka 10 na ndonekaga akajira o yenyewe matagetaga ciana icio hena irima inene muno atoroga irima inene muno ri hau ndiragweta ri hau na irima riu ri na nitothite kuriona no ni gakwiro ri hwa thukire tutikinyiririe biu mutekinyiririe tofa ngete ntoguthi kuriona we story kirwa kigwa na gitoro no be hospital tata hena daimono nene muno hau iciaranaga hau ugu koguo tutingetigiririo koguo turi andu ingi ni moraga nginya guku bururi-ini koguo mundu ni urire magathi makamwikia hau mamuruta sacrifice inyu mugutura mwethaga mundu no mutikamwona koguo ni twenda guthi thini wa nyumba iria nigetha tumi sacrifice ni gwete ngari ithu tuhuthike ministry-ini unomenya na hane hagwana jitwa ega uno augite ngari ithu nende huthike ministry-ini koguo augite ngari cia katano ni acide ndikitete kwa ngoma na koguo o ngari ni erutire andu atatu o ngari ekaruta andu tuthi gongona akoraga andu atatu akamijeria ngari yo nigetha agithie nayo ndungimiona barabara na ndetikirie tigo gondo mugate ni kiria nigo kumenya mundu manirire ni bũrũri tumire haha tukehimba ngari tugithi twerekeire o mundu wekera mucie owe mucie tutireke mukora mucie gwake na muhunjia ungi tugithi twerekeire kundu kuu na hinde tukinyire handu tukimura kuma hatwiha agitura mokinyo wega muno tugithi kinya nyumba-ini yake tugikinya gate-ini baruthi ririkana twathi handu wake kwina ciongo cia andu thiini wa fridge na kwina thakame secret bucket-ini thiini wa fridge twathie nigetha tucioe ciongo iria na turute thakame iria nigetha magongona marigite kundu tondu nyumba yake ri na altar actually turaga nyumba yake na coven ko ni kundu athiaga ageka incantation na kahota kumove tondu akwirire tiriri uyu personal secretary wake ri utwakura uyu munene personal secretary no kiri thiini riake nigetha thie uturaga na personal secretary muru tondu we munya igete thiini wa level ari thiini wa no watu wari queen of Africa the queen of Africa actually turagwo atigeti karvo kamwe nigetha tuke queen of Africa koguo nigetha ajie control Africa ngima na kiri giatuma kiri baruthi ni atiriri we ni ari na hoti wa gutuma ikuo yes we kwaje atiendete na ndagwira baruthi gikuone ndaimono tondu turaga we ni ngetire gikuo makajia kwori na kinyumba
thĩinĩ agagietha kora barothi no nigetha ndakamenyeke rĩ gĩkuũ kĩrĩa gĩkahũthĩra mũrimũ ũyũ nakahũthĩra ta cancer kana kĩmũrimũ fulani nĩ roho wa gĩkuũ ũkahũthĩra mũrimũ fulani nigetha we wakua rĩ gũtigũtuĩka nĩ sacrifice ya rutwo gũgũtuĩka nĩ mũrimũ wa kũraga no nĩ karigano barothi ndũbatiĩ gũkua ũtarĩkĩtie wĩra waku tondũ mũndũ wothe aciaragwo na assignment koguo ndũbatiĩ gũkua ũtarĩkĩtie kĩrĩa gĩatũmire ũciarwo barothi na tũtahota kwĩrwo nĩ andũ hana twanjire tũhoete rĩ Tobe tuhoe. Reke tobe tuhoe. Tobe tuhoe. Mwothe nĩ tũragũtĩa nĩ tondũ wa wega waku nĩ tondũ wa ũtugu waku nĩ tondũ wa hinya waku nĩgetha tondũ mũthenya ũmũthĩ nĩ ũbangĩte no ũkaũrehe mwathe nĩgetha warĩrie ngoro nyingĩ nĩgetha mũthamaki ũkombore bamĩrĩ nyingĩ nĩgetha ũkũrie atumia aingĩ na anake aingĩ mwathani ona ningĩ mũthamaki mekorete thĩinĩ wa Illuminati na Masonic magĩkorwo thĩinĩ wa Red Magic na Black Magic mwathani no nĩ mende mũthamaki kuma kũu nĩgetha magwĩtĩkĩre we wakuire mũtharaba-inĩ nĩ tondũ witũ mwothe nĩ tũrie hinya wa thakame ya Jesu Kristo nĩ tũrie hinya wa mũtharaba nĩ tũrie wega waku nĩ tũrie ũhoti waku mwathani mahinya mothe ma ngoma to marehe rugura magũrũ maitũ no ngoro icio nĩ cia ngoma tũtangatha citirĩ na kanya maroho mothe matũmagwo kũrehe confusion mahinda andũ marathiĩ na mbere nĩ twarega maroho mothe matũmagwo kũha meciria nĩ twamarega Jehova tũtangatha na andũ marathikĩrĩria mĩtũrĩre ndĩ gũkorwo ya kawaida nyũmba cio citikorwo ci cia kawaida ona mawĩra mao matigũkorwo me ma kawaida Father we can declare your power tũrie hinya waku nĩ tũrie ũhoti waku na magania maku Jehova tũndikĩrĩre magongona mothe mekombarĩrĩtio nĩ tondũ mũthamaki ũndũ ũrĩa tũreka haha nĩ tũmanina hinya tũndikĩrĩre na studio na mũthamaki tũmetua kĩgongona tũndikĩrĩre tũkĩaria haha roho waku mũtheru no ũratũhũthĩra roho waku mũtheru no ũraruta wĩra na njĩra nene tũgũcokeria ngatho tondũ nĩ tũhũthĩra andũ aingĩ marathimĩke na mateithĩke nĩ tondũ ũgoco wa rĩtwa rĩaku reke ithuĩ twagwo we wonekane na we wambarare thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia Amen. Amen. Wow. Barothi tuma mũndũ nĩ ara mũndũ gũtũraga na nĩ twamũhoera rĩu nĩ ahonoka na nĩ honje gũtũhe story yake ya rwai aje gũtũra rwai rĩ mathia gwĩka atĩa rwai na ngĩkũra ngĩtarĩria hĩndĩ ngĩigua rwai rĩ nĩ mathia nginya ambunge mamwe manene mũno we nĩwe angĩ tũtangĩgweta no nĩ ngĩkwĩrĩte marĩtwa mao agĩtũra ũyũ ona agĩtũra hunjia fulani atĩ nĩ mathia kũndũ kũu hunjia na nĩ ngũka hau nĩ mũthenya mũtũ ũka hau koni ũrĩa mekera gũthio rĩa gatatũ tondũ nĩ agĩtũtarĩria nginya hunjia mekera gwa bata tũhe mũhunjia mwarĩ ngumo mũno ndigora kũmũgweta no ndakĩrĩ kuo thaa ici ndarĩ kuo thaa ici wandika nĩ ahunjagia ndiũĩ na twarirwo ahetwo ndaimono mũgwanja haha ndaimono icio nĩcio ciamũteithagia kuona thĩna waku na nĩ wega wĩre andũ thaa ici atĩ ti mũndũ wothe ũkwĩraga maũndũ maku na akamamenya ndiarigwo atĩrĩrĩ ũrakĩruta ciugo kanua tondũ mendete kwĩrwo maũndũ mao mũndũ kwĩra nĩ ndungata nĩramenya maũndũ makwa anjĩte marĩtwa makwa mana mababa merĩ na makwa merĩ akanjĩra maũndũ ma gwitũ ndanjũĩ ona gwitũ ũrĩa wĩikarĩte so no ĩra andũ mamenye atĩrĩrĩ roho mũtheru wa Ngai nĩ ahũthagĩra andũ na roho mũtheru wa Ngai rĩ maũndũ maya nĩkaga atĩa nĩ onanagia no nĩ kũrĩ tarĩ ũcio tũragwo ona tuko nĩ gũka kũhutio baadaye ahetwo ndaimono mũgwanja haha he ũngĩ njũĩ wahetwo ithano no nĩ aremirwo tondũ ndaimono no nginya ũngĩmũrutĩra kĩgongona na ndakũrire na ndũrabatara maũndũ maingĩ aca gwabataraga no nginya itha nda ciumwo atumia kanitha gwaku nda ciao ciumage kana ũheane andũ fulani ũguo mũno mũno twana nĩgetha o empire ritho rĩrĩ na maita maingĩ nĩ itarĩ mwaka nĩgetha ũmenyekane so koguo nĩ marĩka maũndũ macio mothe koguo after kũhonoka rĩ nĩ gĩtũrire haha rwai ũrĩa mekaga na kũrĩa magĩthiaga kũrĩa MP mathiaga na magathiĩ nĩ tuonire mathiana na twana tũhuno nĩgetha mathiĩ mũrute magongona nĩgetha ma empower nĩ kĩng'ang'i kĩrĩa crocodile kĩrĩa kĩ handũ harĩa na kĩng'ang'i kĩu ti crocodile nĩ kĩgwetwo thĩinĩ wa Biblia tũkĩona kĩng'ang'i kĩu rĩ gĩtagwo Leviathan in the Bible na spirit ya Leviathan tũkĩona nĩ njũru mũno tondũ nĩ twacũthĩrie maũndũ marĩa ekaga no agĩtũmenyithia agĩtũra atĩrĩrĩ we mwenye rũkũma no nĩ ahonoka na njĩko story rĩu we anjirie kũatakwo nĩ personal secretary wake tondũ personal secretary wake rĩ nake arĩ wa mwena wa kũndũ kũrĩa na nĩwe ndakwĩra atĩrĩrĩ arĩ atuĩke we mwenye Queen of Africa koguo nĩ ahotaga gwatha gĩkuũ na gakĩroge rĩgwĩka toro ũguo nĩ ahotaga gwĩcenjia agetua nyoni na hani godo wĩigua mũno koguo rĩ nĩ ũngĩamuonire kũrĩa wĩcirie rĩa nĩ ndutura wĩcirie kĩrĩa nĩ kĩhũngũ no nĩwe
na kirege tumaga SG tu nyoni ri tondu gukana yaturite hindi imwe endete gutumaki nyoni ni ciiguaga ciiko ria rera-ini ugithie handu barabara-ini na hatiri na muti ukaigua no amirwo andu ingi manamirwo makoragwo mamakitwo na turungu ni ratumaki andu no ndingi manamirwo baruthi makoragwo mamakitwo ugathie barabara hatiri muti haha no ukaigua no amirwo. That's the thing. Ona toro uguo nimetuaga ugathie handu ndu urathie nginya kwina rio pio kabisa ukaigua ki o watatiro na matata meri ha mutwe uguo ndugo mahuthika kumaki kaigua kakuraura ukaigua takuraura tonda kurite riri ngoma ndakui na huthagira mark na nikigua no mahuthire bad marks no mahuthire kinyamuki no mundu heya mwana makahuthira kinyamuki gukumonita gukuna hari ori kuga ni marahuthira kinyamuki gukumonita ukamenya hari ori ri ti kuga ati ni mahota gutoria asa na tikuwa ati ni magustorik asa no ni mekota kumenya movement ciaku na undu wothe waria ri ni mekota kuigua na he andu gukuonia ni kikira to mahuthire makino to magihuthira makino ri ni kurikana ndakuri hindi mutwathire na Nairobi tukuruta biashara cia kwendia mahiga Frodhi ndakuri ni nyendetie ngururi muno ya sure ade na to PC to giginya tha ikoragwo muci rĩu nĩ kũrikana mũtumia mwokire gũtũra atĩ oka kũgũra na mũtumia ũcio nĩ ma aroka kũgũra no mũtumia ndokĩte kũgũra mũtumia nĩ kũhũthĩka ahũthĩkaga ithuĩ tũramenya nĩ mũtumia nomo na nĩ mapio nĩ ndĩrĩ na maũndũ maya noguo nĩ gũtũteithia tondũ he connection twendaga noguo nĩ gũtũteithia tũgĩcemania taũni mũtumia ũrĩa anjirie kwaria rĩ tũkiuga ti tararia wega nĩ ũranjĩra wĩmĩte Mombatha kana rĩkũ wa Mombatha ore wajiraga ati ni atigo kwenye wewe wa Mombatha tigete tukiaria na werendi-ini okay akihura thimu akijira ati riu ati ni akenini muno na nona niona noni agetrust iyo ni kesi ya muthenya wa mbege riu tutugana nake haria taoni ri enda tukona nake turute horo wa mahiga hamwe nake no akenjia kwaria no anjia kwaria ri tukiona ahana tarenda tumwende kije kurehe maundu ma wendo tukigwa na tugukithe biashara ri amba kurehe maundu ma wendo atia tugitukaniro hanini na tutimeye na tukina na muhunjia ati ai mundu ntukumutrust ore thamiri yaku ikugiragia na ni wega mundu we watuthikiriria na uraturorera thamiri yaku ingiga okanio ndukane force thamiri yaku ingiga okanio ndukane force tondu thamiri yaku ni kwaragiria thamiri yatugiririe na tugitigana nake mwisho nguru oyo wacoka gutohe story agitoe ni mwateithikire muno mwe bahati muno ni ndari thini wa mutumia ucio niguo gatwira ari thini wa mutumia ucio na hani ofuthi gukwira atiriri na handari kahona getha mundu wothe anyite mundu retwiri ni akoragwo na spirit ni akoragwo na soul na ni akoragwo na body wetekera mwathani Baruthi ri roho muthuru Ngai akontrola your spirit alafu wetekeria roho control your spirit ri agacoka control your mind then now roho muthuru akontrol your mind ri agacoka control your body no ru ne kure mendagia their souls Lego ndego merige ki ndinoga spirit mendagia souls kugo mako mwiciririe wao ona mutuire matu wao tio mareka uguo ni guteithio marateithio acio nio merutaga mundu ucio akauga ati ni etikira ni getha akue no soro ni media ifukuria kugurio mandiko mugete ni guthiaga uguo wahota kwendia soro yaku na ni getha uthie na mbere gutungatira mahinya ma ngoma na ni kuri uguo but now spirit cia ndore matare honoku ri ngoma ni ahota guci control ndinoga cia ndore honoku tando spirit ya mundu muhonoku ri ikontrol ni roho mutheru wa Ngai kugo ngoma ndangiheta kumi control no spirit ya mundu tari muhonoku ri saitani ni ageragia kumi control dana meoni no ni ageragia kumi control unless we endie nigetha tonge tokwa ndu mendagia kwa hudio mendagia na kwa ni mendagia makuga ni ndane yana ki so kugo spirit yo ri ni adagwa what we call astral projection Austro production ni Baruthi mwe wakuwe haha studio no spirit yaku Nigeria mwere ni turakuna wi haha yes no ndule guku mwere wakuwe haha ugwa no nguone ukomete haha no uthire tene ndule guku ndirigite ukura munito na andu makimumenya haha na rĩmwe mwaminyine haha mwiri we haha wa kiria wa Kongo wathirie uguo kwirie uguo tando nigetha ineri rwimbo ri eje empower na mahinya maria koguo aumaga mwiri-ini roho wake ugathie kuria akaruta mongona mara nigetha agicoka guoko ruta rwimbo ri rukahiti na rukamenyekana no ru ni akorire raini nene
nako ni nete mutumia wakwa mutumia wake akimuratiriri ndukende ona hanini we mwenyewe guthika itenete rukucigana mugwanja oe no wathire gikara bio ndiko mugwanja aikara bio ndiko mugwanja no mera kwa hanikire oya athire ko hana tarafutha taracenje nginya kana agicirwo ni akuire iyo ni ngothi no roho ni uthire no me mutumia no guthika mathikire mwiri ucio agicoka ri ka kwa mwiri hatire ini we gukingira ku atiriri abotige uthikitwo riu spirit yacoka yes ndungata kuingira wirima ndungata kuingira wirima mwiri uthikirwo ndungata kuingira wirima so koguo spirit yaku gutore rumaga guko ethirukaga na ningo tari horo ta umudhirira kuri horo human spirit uri huthikaga na niko kunia tofauti ya demonic spirit tari thio tohuthagirwo tugicoka kuri risi farothi bara ria twarwaga uri mahuthagira human spirit ni yari ndito muno tu ithio twiciragia ni ngoma na human spirit ndungioraga ona daimono to ndingikua ati I kill the demons ndungikiri daimono ukira ndo jigwa makigo guo I assassinate. How can you assassinate spirit? Tene ndamenyita migwate no farothi ngigwa no amenyita migwate riu ni ritwa rigega tandu ni kuwa ya arrest na ndugire farothi ni njikite practical ni njikite practical na ndika practical na ndwaya na ndikire practical no ndirakwira personal secretary githie ndia kwira we munya ni aheo assignment ya kuraga u kuraga uyu riu hau ne ekuba counter na ithui ithu tutie dino ona ni ahonoka ni waje kwa stories riu ndirakuhe riu hindu ndiratohe hindi ria kwa deliverance asa aratohe after complete deliverance ya 1 year nigo for deliverance atikire ke 1 year dino ga mweri umwe 1 year deliverance to no nginya tungia murutire hia ciari guku na nikero na mundu eko deliverance ri handu hetere session icio igiri akwikaga atiriri mungu ucio na ti wa Ngai akinjikire deliverance na ndiahonire ati hoire wekirwo rimwe riu rathi mwaka deliverance wewe kirwa mwokiuga we sawa. The problem tukona further yatiri uigodo makiwa ati ona Jesu hoire mundu rita rimwe forozi umuthi nine nyone rugura mutumbi gotongarege nake gumurate nine nyone ati ando ona dai sindio ni mutumbi rokire was it on Tuesday mutumbi atarahota guthii agiokira muthenya ungi ni arathire ana jamu hujini ndira honi ndira jiri guthii na ndarathiaga so no kwa mundu ngirokire na ndanathie niyabataraga process so he mundu mungi muhora maita meri athie he mundu mungi muhora ona he mundu robata goero ugagathie na gathie so ko ndi kuringanaga na hau ni hotuga Ngai na Ngai wake he mundu mangi utangi understand no angikoro iyo ne case ya mundu tigirite kwa ngoma angikoro mundu ni igirite kwa ngoma nena max ya ngoma nena taru ndira gutaria faruthi ri au mutumia uyu ri nona no ahe assignment urage mundu uyu no gwake uri ndi kwina gikongona kwina mitwe ya andu na thakamiria turaga nyuaga na ne tohota ne tomwe nake ni agerie kwa ataki uyu no ndeka faruthi ndarutithirie wira mama ho murauga na kuga I arrest that person ndugira twanyita migwate mutumia uyu urageria kuraga uyu wahonoka mwathani tundikiria thiini wa Jesu Kristo hindi kwaje twabage kari to murehe thi tuticiragia mehinya uguo ino me office yake aringire thi iyo ni wona turuga ati to murehe aringire thi no thimo tuhurire agitori kari kimura kinuda tamure takatwa kuruda na fili gwa mara turora mama yatiriri hindi ri rahoe ukugati ndanyite migwate mahinyi mothe magumwa ndi yakiroho hau ni hocukire gutwira tondu gicukire kuhonoka baadaye acukire gutwira tiriri hindi mugaga aya rest thini wa thi yakiroho ukonyitite ndi munoguo so ugiakwari undu ugikara menyite guo so wewe ndamere he ruguro maguru makwa ikaraga ruguro maguru maku that's it is so powerful in fact tara magic ni ta drama uguo gweta na hotuga a Cristiano I wish not to menye power ile tukuwete from umuthi deliverance ingio kwa gwika thaici na ile njikaga thaici ta hindi yo tondu riu ndina understanding ya kiugo na ngamenya uria ngoma kutosura turia geragia kurehera andu in fact tukamenya ngoma ndari undu mwe urehaga undu moto ri coka drawing board ni kagiria gucokia tondu turia twatene uyu to muringithanagia thia karingathi to muringithania thia karingathi mwisho ni gocokire kuyumbura no aramunyita ti kumuoya makamuringithania acha mundu kuri muringithanagia atia mahoya no thina wario no to muhore gunania honoka urikane na thadai urikane farothi aina binine ne na nikije tigirete ni na mwisi wadada mekiraga oho mundu na gifini kinene
Wale ni rona ndu mundu na gifiniki na kona ni rurimi gifiniki okona gifiniki mukonyo-ini kenge ke rurimi one rurimi kenge ke inioro ni gifiniki ne ukire gwatiriri serious agiciria ngikira gifiniki wele siragia ati ona kono thaka ndukingehire muno thaka uyu ona hari mwire tunjiriga kuria mekira nyamu no njohero yake iria turarutire muthenya so ni ndamuririe na ndamuririe tu no Nyambura ngimurie riu baire tajira kijira ni urembo shangaza urembo kwa hiyo ndio mimi lakini inafaa kuonekana na maono mwangu peke yake ndatohithire ni aturi ni akuha mundurume wake na ngethie kundu ni Farothi ndio jeti kiugo tondu ngikionete andu ingi ndikurete Farothi ya mutumia wakire kanitha enayo ati nigetha ndikamumenye okire hoete nigetha nguthie nayo ndekumenya aru okire ukinya haya oteini uguo akenja kuinina ngimuri niki kigogona kirakurega we kijira wa bako ndiwe na mundu tocio uraregwo ni kire no ne regire turuta kiwa ne regire turuta ne guthia thire ndi kororire ndetikirire ona hanini Farothi tuma haya he mutumia uyu no tukio mundu murendera turikire muthenya umwe nona negeria kuraga uria negeria guturaga to negeria gutuma gikuo na nio ndakuraga geria ukia mirimu kuri ithui ari muno wikia murimu aikagie murimu kwi mama mirimu ni ikagio taketo Farothi tana soke kana mirimu ni ikagio ri no rehaga mirimu katwanjiriria hau etado Kristo ni kurigana maandiko maria thomete ri okire thini Mathayo 8 okire gutukura mirimu yothe he carried all our sicknesses and diseases ucio ni Kristo kugo Farothi Kristo ndangioya mirimu acoke gucokerie ndangioya mirimu acoke gucokeria sa so ngoma ni arehagira andu mirimu no ndukariganirwo Ngai no etikirie murimu oke nigetha mwehoke na mucuthiri etikirie tondu gutiri kindu kingi ngora Farothi giatetikiritie ona murimu ucio na njuge atiriri ti kugo muhonoka tu ndungirwara aca koja ndora hono kuna marora muno niki tondu witikio ono nginya ugerio uri ugaga ri nima ungirwara no tugatire Ngai that's it ungirwara no uthire Ngai ni tiritire mudana rwa Farothi no maita mothe ndanarwara ndetikiria Ngai tu ndakora season ta kiu in fact they to horania ndo mono hida kurete hida da turawo kinya wa imire thibitari ugiuka crusade na ndio crusade gweka deliverance kuma hau datangathio na marofu ni oi umuthio Farothi na ingirwara atia kabanjo na gatanda uguo ndoro hare kiongo ni mbere hunjie ni murwaru nikitondire kuonia ngoma ndari kindu angida gwika ate kungiriria unless gukoro ni otherwise so kwa ri mundu nona ne ahonoka nona ne agwa tuthie tukugwa to break those in fact ira tukawa mahoya he ndu ndiraga ndu twa nao higo sindo wa hoya I break those connections tanona no connection no he ndu mwe that I na gifiniki ari haha gifiniki kine kiaragia nakio na gifiniki giki kiari tari tha dai na gifiniki kia muhe information sito sio hari atore tukinyete ha akauga haria tukinyete gifiniki giki ruto muhara honoka ri nigikarire agegetikira kwiyuga ati ni arigifini ko wori ni story kago mukaigwa ni arigekire agatoro thibitari mukarigwa na mwana muhoi turiwe miana iri akiri miana iri gifiniki giki ni ndowi ni murango as long as dagitete tando ugikorwo wi kwa ngoma na wina indo cia kwa ngoma no nginyote aikono thite kwa uchawi na no ahonokire indo cia uchawi ire kate nyumba ndurute note aikowe na mudurume wa devil worshipari na ni ekuhete bete ya goro muno ya goro ndire na ni mwotiganire nake ri ni yake nyumba ndurute yote aikowa tena Farothi wahetwo ni mwiritu wa devil worshipper na we nayo nyumba ri igukihuthe ko monitor so as long as indo icio ciothe cieko no nginya as long as aramaisi ciothe cie guku no ikohuthika ko monitor as long as na gifini giki ni ndowi kugo tokoraga na yaragwa tukurigwa woneki tukamuhe tukamurite turetiriri gutire kindu kingi gitigarite mwirino waku atora ndaririkana tumemeriganagira niraririkana ndina gifini na gifini kiri ari akari naus omanya ndukariganirwo tigwikirwe kiritwo niwe wikirite kugo ni undu etikirite Farothi ha mundu ngigwikiria raici
Tuwe mutumia rokira njiraga aigua agithecwo ni cindano. Iyo ni tofauti. That's totally different. Oyu ni mundu ni wendete gibini gikirwo haha. Koguo ndungithie ku gibini gikirwo uguo ni kiuma. No nginya we etikire kirutwo kiri na uso. Ruwe ni ari na uso gibini kiria. Na ruta gibini kiria ri kusha. Ndai na hinya ringi. No gibini kiria kari na hinya muingi muno. Kiwango ati ni hota kwaria nakio na gikamura mundu macio mothe mari arenda kumenya. Ona in fact andu othe magiuka ni amamenyaga. Ru thina wake ri haha. Gibini giki gitiari kirute. No ni twathie mucio gwake. Kugo demone icio ni iramwira we na wametikiria ni kuona. Na rugariganiro already ni ahonokete. Faruthi ndikariganirwo ni muthenya ucio. Ni ndikariganirwo ni muthenya ucio Faruthi. Ndie ndona kira ndonirie. Tuthiete gate-ini. Tukiingira nyumba ĩrĩa namba cigano twi haria nyumba ĩrĩa turaingira. Aukiria kihituka hau Faruthi. Na gate ni hinge. Na tutiamuonire. Kai. Aturaga ni atukanirwo Mombasa Road. Timuri Mombasa Road uthire Mombasa Road ko. Uthigire tano hatuko twe ha. Njira ndahutuka mwe hau. No gibini njira. Ndigane na inyui. Tuikarire gate-ini mathaa maya. Tuikarite ngo mathaa meri. Gate-ini uguo mathaa meri. Mathaa meri gate-ini. Twetereire ume. Omuto nindike tothi kudina ciongo. Omuthi kiandike ogona kinyumba. Tothie kudina kiogona ki. Oice de. Ki Faruthi. Na mesa dia gwika atia? Kwa no iti nyumba iyo. Tucoke twa iti ngari. Tuthie nacio. Indio ndo kari ndo tuthie ngari. Omuthi tuthire ngari. Ko tumenya haha ri twona ngari. No finally twekehotire ko mumiti muthenya ucio tondu ni ateirwo ino menya tukaneirwo nginya thie barabara athirie agithie piu ni twacokire kuhoya ino menya twacokire kwaria na munene wake agirwo ni thigari agitukanirwo piu na ndame nginya kuri ari acokire gucokerio ni thigari iria riu hau niho twendire kumenya niki kirathi na mbere na hau niho maturire ni mahuthagira maroho ma andu aria matari ahonoku human spirit si andu aria matari ahonoku na futhi hane ngoda uthikiririe na ndora mathukiye manyite na tutiemenyaga magitwira atiriri ungithie thini wa kingdom ya ngoma wendie soro yaku na okorwo we mwenyewe nduri muthingu spirit yaku no ihuthirwo na nikigwa andu maikora atiriri he mundu uka kuhura utuku loko na tari mundu fulani agoka kuhura utuku spirit cia andu aria matari athingu ni ihuthikaga no cia andu aria athingu si tihuthikaga kiria ngomekaga no esura ya Faruthi not spirit ya Faruthi koguo wone Faruthi taro uragukira kiroto-ini not Faruthi ni gibiga gia Faruthi kioirwo no andu aria matari athingu na andu aria kwa ngoma spirit cia ni ihuthikaga na gitura Faruthi kurikana hendio kanitha twarwa bara Jesus spirasio na mundu wothe uronekana kanyamu akaheo kiundu akaigua ndagoka kanitha ani o mucio kigwa tukuboeka kana gaconga gakoma toro umuthi marefu ni oi ingehetie ngoni guthia handu njererwo rucini ndimurasa kwina bara atariri kanine maita maigana radio-ini wedurika hindi okire twike goco nginyire ku ndiga gukiria ukinyire uranjira wi haha njana ndi nyumba Dari karawayo wode yoni. Ego te Faruthi. Ega Faruthi kare ketara hingura habora hano. Hero ndito wahurire ngirituka. Ngirigwo ni gwithamba ni kunywa breakfast ni andu ni ngari ni kumaka ndamakire. Ona utire urekire no ngari ndoire. Yes. Na nie ngiacereirwo ni ndamenya kwina bara. Nie no. Ni ndibatara kwirwo. O haria ndonire ni racigana. Yes. Na ni ndingiacereirwo. Actually njereirwo meri na njereirwo hena reason to ne menya ni bara menyaga mucungani timukenu na maita maingi ingiakire story yothe irahutaina maundu macio no nginya ingiacereirwo umuthi ona Sunday ngicero tha iria njukiraga njira my of asa hena confusion igukorwo ho macini-ini no nginya athi in fact ndakinya kanitha-ini njoa anointing oil nganointi macini icio hani ndenda kuonia niguo macoke marĩrĩ macoke magĩtũhe information magĩtwĩra ũrĩa mekaga kanitha ati kanitha no kore ndungata mane ihunjagia mama ne huthagirwo ni Ngai no kanitha ndukuraga uthia kuoya muhunjia gathikĩrĩrio kũrĩkagĩrĩria nĩkĩ mũndũ atoĩkaine nĩguo no horo
iti akuga ati no kona biashara indo nginya thaka wendagia no stiuka kuguru karigo niki uyu na nguo tigo na itiguragwo yani niki iratu icio nitiguragwo yani gutuma customer broka tukimoni niki atura tigo uguo inyuĩ rĩ kothe mbere ke maundu meri na my wife ndikana athikiriria handu gathikiriria so akiamba akĩnjĩra he mũirĩtu ndĩrakũhikia barothi endeo rutiga my wife he mũirĩtu ndĩrakũhikia akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũhĩngĩcanaga na mũirĩtu ũcio tondũ nĩtwokaga he kamũrango hingũrĩte no rĩkĩrĩrĩ nĩo maranjĩra nĩnĩgetha tũrahĩngĩcana nĩkĩ tũbanga kaũndũ tũkahĩngĩcana mĩtwe gũtirĩ ũndũ ũrakinyanĩra ũrĩa tũrenda gũbanga mwe tũrabanga maũndũ rĩu tũgwĩka atĩa tũgwĩka maũndũ maya rĩngĩ ũgakora ona nĩagire gũkwĩra thimũ ũguo na mũtikũhĩtanĩtie ĩno menya ũyũ ũka kũhona kũndũ macokire gũtwĩra atĩ nĩ ithuĩ twahũthagĩra mũirĩtu ũcio tiga ũguo mamwe nginya rĩtwa nĩwe wendaga gwĩka atĩ nĩwe twendaga gwĩka atĩ nĩwe twahũthagĩra tondũ wĩna kamũrango nĩ twamũingagĩra hĩndĩ ĩngĩ tiwe waragia nĩ ithuĩ twaragia thĩinĩ wake wana mamuvi cia Nigeria icio na mũndũ atĩ nĩ ingĩrwo nĩ mũndũ nĩ icio okorwo rĩu mũirĩtu ũcio rĩreka rĩ tiwe nĩ spirit kĩrĩa kĩngĩ ndiani horo wa ndaimono human spirit ĩkaingĩra thĩinĩ wa mũndũ akanjia gwĩka maũndũ mũkarigwo areka nĩkĩ nĩ kũrĩ andũ akwa ngoma na niko kone ndio vile kwa uchawi maingiraga andu barothi kona ni mundu atioka kuhorwo mbica wiciragia ati ndaraga kuhiriria uguo karigo gwandiki arakuhiriria uguo tiwe rege nginya guthio muingerire na nyaguthio aturite akwendete na no thamaki wa ngoma riu ri arenda at least wona niki muri no uyu wona nake mwire no mundu uyu no gie na ndowi ugu ni atoko kunyita so koguo ni aragia na tu ũraria tũkahĩngĩcana agĩtũra mũhoere mũno nĩgetha ndoo ĩyo rĩ ĩhingĩke tondũ raga kũhingĩka rĩ mũtingĩikarania na nĩma tũtiahikanĩria hau nĩho ndamenyire spirit nĩ itũmaga agĩtũra atĩrĩrĩ kanitha-inĩ ibada ĩtanambĩrĩria nĩ mokaga rũcinĩ magoka makauma meeting yao magatũma human spirit cigoka cigaikarĩra itĩ na mũtigĩciona cigaikarĩra itĩ kũndũ kũu kanitha-inĩ cikarĩ kanitha gũtirĩ andũ megũka guoka megũka nini ndũgakũnjĩre kana nĩ mũndũ igua ũingĩra nyũmba ũkaigua kwĩna mũndũ no ndũramuona hau kĩrĩa ndorete ndikana ũingĩra nyũmba kũndũ kwĩna mũndũ no ndiramuona no ũgafeel presence kia mũndũ ũkaigua kĩguoya fulani ũkaigua mũkũndũ kwĩna mũndũ baruthi acokire gĩtwĩra na ndahĩtiwe ũguo aragũtagwo nĩ mũkũrikana ibada na mwagianire na macini na andũ matiokire twarĩ kũu mwathani ngai wa matu hane ho ndonire discernment nĩrabatara ngai marĩ kũndũ kũu man tũrabatara discernment marĩ kũndũ kũu kinya ũmũthĩ bau ndamenyire hitho ingĩkinya every Sunday kanitha-inĩ njigwe kwĩna kaũndũ karĩera he ũndũ ũngĩigua rĩera andũ arĩa mena discernment mũigua rĩera kũigua rĩera rĩu nĩ ritũ tũbundi ngĩũka gwaku nyende kũmenya kana kwĩna human spirit kana kwĩna maroho moru na nda kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ ũingĩre mũrango ũguo njigua ta ndĩrarika irima ũngĩrĩ ũigua ta ũtorarika irima ũmenya gũkũ nĩ kũrĩ kĩoho gũkũ nĩ no mũbiũ no ũigua tarĩ kũharũka ũraharũka rĩu aika ndĩraharũrũka nginya ũkaroraga ka ndĩraharũrũka kabisa arabu waingĩra kũu rĩ wikara ũiguaga kĩũritũ gĩikarĩte rĩera-inĩ kĩũritũ kĩiyũrĩte rĩera-inĩ no gĩkĩingĩra bũrũri ũigua kĩũritũ kĩu kana mũndũ watũra athigua aigua kĩũritũ kĩu rega na human spirit ti ndaimono ikana wanyita bũrũri ti ndaimono nĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa ũthamaki wa ngoma makahũthĩra either maroho ma andũ angĩ kana maroho mao magoka nyũmba kũhinyĩrĩria andũ na nĩ gũkũrĩra maroho mamekaga maikaragĩra kũrĩa maibada ndĩngĩokwo na hau nĩho ũkoraga andũ arĩa metĩkĩrĩte gũthiĩ kwa ngoma makaheo maguta he maguta maheanagwo marenda kũrĩ maheanagwo ha taũni kwenda kũgweta nĩ ha ahunjia makaneo maguta macio wathiĩ wahaka gĩtĩ gũkũ yũrũ ũthau ũtũngĩtwerirwo ĩni ona ukiri megeke heanagwo ĩni ukane ũmũgeka waiga harĩa nĩ ũguo wahoera andũ hau mũgeka-inĩ ũcio nĩ ũguo na he gatambaya kangĩ we thau keho we kekeho tũrĩga nĩ tuothe tũtiga nĩ tuothe ona hakĩ tũgacibũ twĩho watũhũthĩkaga tondũ already nĩ kuonekana kĩgongona-inĩ gũtuĩka doubt ũguo he wĩnako gatarĩ ko na he wĩnako karĩa ga kawaida nĩ kuonekanaga hau ũguo nĩ kahũthĩke nĩ ta Bible
kana kaundu kindu gothe kionekana kigongona-ini kana speaker kana ki Yes. uguo kindu gothe gikoragwo hau no kihũthĩrwo tondu nĩ ũkĩonaga hau ũguo ndũngĩkĩdoubt. Yes. Ino mea farodhi. Mahoma sema kwa maikarĩte. Asirikali meguga. ati gũka Mũndũ ũkora nĩ ngomire. ati niĩ ndĩiguire thaa ithano ndona Nome hegitoro kĩgĩtarĩ kĩa Ngai. Kĩguo komire. Ati agunukaga thita. Nĩgĩtoro gĩtarĩ kĩa Ngai. Niĩ ndona rĩu kĩgoco ũyũ ndanokĩra thaa 2:16. Woririkane wega ndokĩra thaa 10 nigetha by 5:30 ngorwo nginyĩte wĩra-inĩ. Yes. Ndokĩrire thaa 2:16 Saturday. Ndarorire ũguo ngĩmenya ti kwega nĩ gwatangathwo mbara. Ũgĩroka wenyewe nĩ mbara. We Farodhi nĩ wega andũ manyitĩre no ũthiĩ ũhingũre biacara. Wahingũra biacara kũrĩa andũ matiroka. Na hĩndĩ ĩyo ũrendetie nĩ kuona ma human spirit mathiĩ makarũgama biacara-inĩ makagiria andũ gũkaga. Ũmũthĩ gũtirĩ hitho teo. In fact ndakenire. Tondũ ndathiĩ kanitha ũndũ wa mbere njĩkaga kwanĩti kũndũ kũu. Ũtamba ũnjĩrĩte atĩrĩrĩ wega no wagweta hau. Harĩ mũndũ wanjĩrĩte atĩ mũndũ wa mbere gũka biacara-inĩ yaku rũcinĩ no wa bata mũno. The very first person. No adetermine mũthenya ũcio ũrĩa ndukaga kwĩgũtinda. Either positively or negatively. Is it true? No korwo kwĩ mabarothi na no korwo ũtarĩ ma. Tondũ ũkũringana nawe mwenyewe ũrĩa handũrĩre handũ hau. Tondũ kwĩ andũ mokaga kĩroko na mena assignment cia mũcukani. For example, mũndũ ũcio nĩ ahingũrĩte ndowi. Koguo no ingĩrwo nĩ human spirit oke handũ harĩa aka handũ harĩa gũtirĩ mũndũ ũga biacara nĩ oma. Tarĩu hena brother wĩho ũthondekaga my wife. Na igire wĩra mũno na haha arĩraga andũ harĩa arutaga wĩra atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndathire kwa mũhunjia okire mũciĩ gũthondeka my wife amũthondeka ndora moko na kĩũguo atĩ kuma hĩndĩ ndathire kũndũ kũu makasoma manjire gũburoka ũguo njĩtagĩrwo kũndũ kũingĩ mũno na nĩma kuma hau nginya ndonekaga nĩ ũrĩa wĩra ũingĩhire. So kwĩna andũ barothi mangĩingĩra gwaku na nĩkĩo Ngai agiririe na nĩngwenda gũthitũ wega mũno Ngai akĩgiria thĩinĩ ibuku rĩa Zakaraya ndũkanetĩkĩrie biacara yaku andũ manjie gũcukanĩra hau nĩ yathira ndũrĩ biacara we ndũkanetĩkĩrie andũ manjie gũkanagĩrĩra gwaku nyũmba kũu nĩ gwathira. Tondũ Ngai ũngĩ maandĩko mwĩte Ngai nĩ athũrĩte kũndũ kũu gũkanagĩrĩrwo. Ngai nĩ athũrĩte cikaro icio nĩ athũrĩte tatara marokanĩra biacara-inĩ yaku. Na nĩngũkuonia he handũ ngũkuonia barothi tũkĩte oro rĩu. Kũu nona matũmaga kĩ human spirit. Koguo human spirit no itũmwo biacara-inĩ makastoma mage gũka. Human spirit no itũmwo nginya kanitha-inĩ kanitha cirika mage gũka. Human spirit no itũmwo nginya wĩra-inĩ makarayate mage gũka na nĩ human spirit. Na ndũngĩingata human spirit tarĩ ndaimono. Hau nĩho gwati. Ũmũthĩ barothi ndathi kanitha ndanoiti ũguo. Ingiuga mwathani ndarega na human spirit ciũkĩte cigaikarĩra itĩ nĩgetha andũ matigoke gũkũ nĩgetha andũ moka matikanyite kĩndũ. Tondũ barothi nĩngwenda kuonia maũndũ maigana ũna mahanĩkaga ũngĩenda kũmenya kana human spirit ĩ gwaku kana ĩgũikarĩire. Ndĩrenda kuonia maũndũ maigana ũna mabata mũno itanoka gũkuonia magongona mangĩ mabata mathiĩ na mbere. So ũndũ wa mbere barothi wonekaga kwĩ mũndũ wothe ũrangĩona human spirit nĩ ũyũ. Human spirit ĩgũikaragĩra ha mũtwe nĩgetha ũrĩa ũkwendaga kwaria ũkaga kwaria ũkaria mũgarũ ũgakora he ũndũ tarĩ gũkĩra andũ manyitaga microphone atĩ he kiugo nyuma hunjĩ no nĩ kĩrariganĩra mũthuri akaingĩra nyũmba na ndĩmwe no mũtumia human spirit ĩkũu nyũmba ĩkamũikarĩra kanjia kũruma mũtumia na matikũhĩtanĩtie ona kana mũtumia ũkona mũtumia rĩ akũrakarĩire na mũtikũhĩtanĩtie human spirit nĩ ikaragĩra haha ũkona mũndũ ũcio ũrĩa araria tiguo kwaragia nginya mũndũ ũcio acoka mũkarigwo atĩ ĩno nĩ ngwaragia ũguo atongoria kwĩ mũtongoria ũnyitaga microphone akaheana matũhũhũ niĩ bado moya akĩaria ũguo mũndũ ndakũria niĩ itharia kũrĩa na mamenye tarĩ mũrakari mũno we wanuga wanarakara niĩ ndarĩ mũrakari nginya ngoma akamenya na mũndũ agatika marakara kau karĩ ndowe na ke ndowe rĩ nĩ mahotaga kwenda kuo ni manipulate na nĩ mendaga mahĩngĩcanie kiugo na hau nĩho ũhunjia mũnyitwo wega mũno ti ciugo ciothe ũbatiĩ kũgweta wĩ kĩgongona-inĩ kĩndũ kĩrĩ rĩngĩ ti ciugo ciothe ũbatiĩ kũgweta wĩ kĩgongona-inĩ nĩ tondũ that altar carries power and impact harĩa mbere so ũngĩaria harĩ maĩ na authority no ũhe access ndaimono citũmĩre ciugo icio cihinyĩrĩrie cirika na nĩkĩ nĩ ũru mũno mũhunjia kũrakaga harĩ kĩgongona-inĩ na kwaragia atĩ inyuĩ nĩkĩ mũtagathere mũtiruthaga ũragwetera ũguo kĩgongona-inĩ andũ acio magũkĩra gũtherema tondũ ĩna authority
na nikiona ngoma negere convince kinya praisers nigetha matukanirwo so no ukore no wikariwe meciria mako urageria kwari bũrũri ya kũrĩa mũtumia ndĩrahoire nake rũrũ mũthenya ũngĩ ndĩrakwĩrire haha arathi anyitagwo agathi kũhoya ndiye ndo mwana jokes na mutumia ũcio ngota na rokete ginya Tuesday arathi akũhoya handũ haku ga mothe ndakombarĩta ndoega waku rĩu saitani nĩ wambarĩte kwambarara na nĩ kũhoya arahoya in fact handũ haku ga thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ kwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa saitani kai human spirit nĩ cikaragĩrĩria gũtukania ũrĩa ũrenda kwaria ona ũngĩgĩthiĩ interview mũndũ nĩ andũ igana mana kwa mathomete na nĩ ũndũ mũno mathiĩ interview magatukanĩrwo makaria maũndũ mataramenya ũrĩa mararia nĩkĩ human spirit nĩ inyitaga nĩ cikaragĩra mũtwe haha ũkaria opposite ya kĩrĩa ũbatiĩ kwaria na tareke tucoke hau mahoya tũrĩa ndĩ mũno mekorete hau either ũgathiĩ no me hau mũndũ akwabangĩ no wathiĩ kũhoya kambia kumia mĩau ona gũturũrĩka haco kambia kwĩnogora ona rĩngĩ nĩ ũraturũka na nduma na toro ona gũturũka ona ũkeruma rũmĩ cikoragwo ci mbara cia kĩroho no ngĩigua ũguo ndũgĩikare thĩ thiĩ na mbere kũhoya mũndũ nĩ aiguaga ũguo so ũngĩkona nĩ ũratukanĩrwo kĩhoya ĩkorwo nĩ ũratukanĩrwo ũgĩthiĩ interview kwaria ũkona nginya ũrari opposite mũndũ mũngĩ ũkari opposite ĩkona we mwenyewe nĩ ũratukanĩrwo hingo ciothe ruta information handũ ũbatiĩ kũruta ũrari against ũrĩa ũrorio human spirit nĩ itumagwo gwĩka ũguo bũrũri ũndũ wa kerĩ human spirit nĩ ho hau ndauga ũndũ wa kerĩ nĩ irehaga gĩtoro gĩtarĩ gĩa kawaida ikarehe gĩtoro gĩtarĩ gĩa kawaida ũgathiĩ kũhoya ũgakwa nginya nĩ ũcũngire na nĩ kũrũgama ũrũgamĩte nĩ ũcũngire ũrũgamĩte nĩ ũcũngire tondũ ti toro wothe wa Ngai Ngai akũheaga toro wĩna balance Ngai akũheaga toro wĩna balance no he gĩtoro kĩngĩ ũngĩthiĩ nginya ũgeni ũkũhoya wakinya hĩndĩ ĩyo ũkaigua nĩ ũcũngire tiga ũguo ũgaceta thimũ ũgokĩra kũhoya ma ĩkarĩra ũkamĩhinywo kamĩikia kwanja kũraihu mũno ũrĩa Mr Bean agĩka comedy akamĩhinya getoro na ĩkagwa maĩ-inĩ gĩthota kĩu rĩu tiga ũguo maũthi ũngĩrora hanya nĩgetha it helps someone to feel sleepy while talking no ũkorwo we mwenyewe nĩ ũraria nĩ gwĩ handũ ũraria no rĩu nĩ ũraria nĩ ũcũngirio kĩagi we ndũrĩ wacũnga ũkĩhoya ugakora uracũngire na ndinoiga ameni atigĩte ũkĩhoya na nĩ mawake ũcio ndĩrakinyiria ndinoiga nginya ameni rĩu ũkarigwo atĩ ndĩrahoire kandi na hoya so anything that happens in your life don't assume yes gũkĩrĩa ndĩ ũkĩra kũhoka guo guoya piu ndingĩũkĩra akĩa point ndĩroka haha human spirit igĩkĩraga guoya nyũmba ũngĩkĩigua rĩngĩ nyũmba ũkĩigua ta kwĩna mũndũ kwĩna guoya rekana ruga human spirit ciothe citikoni manipulate ũkambia kuuga kaga itangĩakire nyũmba nene no kaĩ tũrakua ndũ waigua guoya ta ũcio kagĩra nginya njĩra nĩ ũkaũnjikarie na nĩ gwaku ũguo nĩguo ciĩga human spirit cikĩra guoya nyũmba igatũmaga we mwenyewe ũtukane ũtũguo tũuga arabu ũndũ ũcio ũngĩ ikamanipulate your destiny ikamanipulate your destiny tondũ nĩ ũru mũno na nĩkĩo bũrũri na ndaugire hana nĩ ngũkũra rĩngĩ bũrũri ti andũ othe ũrĩraga ũrĩa ũrabanga igũrĩ studio yaku tondũ ti andũ othe ingĩra atĩ maũndũ mothe ndĩreka tenderaka he mũndũ ũngĩra bũrũri akorwo na wĩithĩra thĩinĩ kana akorwo na omodi thĩinĩ roho wa omodi thĩinĩ na omodi enda igwe information tondũ menya ndakurire ngoma ndoĩ maũndũ marĩa mothe ũreka na ndoĩ ũrĩa wĩciragia koguo amenyaga waria magda statement amenyaga waria koguo human spirit no ĩkũingĩre bũrũri kana ĩingĩre mũndũ ũngĩ kana ĩingĩre mũndũ fulani oke haha nĩgetha mwaranĩrie nake ũmwĩre na ndĩrenda kũgũra ngari ũkore ngari ĩrĩa wendaga kũgũra mĩaka ĩtano nginya rĩu nĩ mĩaka ĩtandatũ mĩthiru na ndũrĩ wagũra no nĩ mũndũ werire information ĩyo agĩkorwo ahũthagĩrwo nĩ human spirit ĩkĩnyita information ĩyo kuma hau rĩ diversion igioka na ngwĩciria hau nĩ tũgũka kwaria ũhoro wĩgiĩ mũndũ wothe mũritũ ũrĩraga nginya andũ nĩ ũrabanga gwĩa second born njĩtĩkĩrĩe tuyo bũrũri nĩ igana meji expose te Facebook kĩigua gĩa kanda kiumaga kana ũkagĩa mwana agakua na reke njĩre andũ aya waheo kana ge kanini na ũraka expose Facebook nginya mũthenya wa mbere ũrĩa ciana ndothe makwendete aca
ni Faruthi ndi mwonoku na ndi mwire na roho na ndiraguo na nditigaira ngoma ona haria ndamuona hari ugo ni ndingimurira tando ngoma no fati kujurira amande kumugita ari kana njira mweka atia no ndingi post mwana wakwa ndamuciara ndiri mo postage hari Facebook si wira ndingiruta Faruthi kwigita tiguaya kune ndo magiona mwana ucio cio thire hau akona tene kwi mundu ngionire mwana niko mwana tu na maitho ni menge ukire ndo agithe mengu kore ndo agithe mengu so no wega kumenya uri ureka no ire mundu information ukore ndugu yaku ni athira no ire ndo information kore mundu makuni mathira so ndo wega kumenya so ndo cio Faruthi hanikaga na hani habata muno human spirit ni huthikaga guthie kwaya roho wa mundu waku ire angikorwo nene negetha citiza angikorwo ndowaine na Ngai ugatumira mundu tikana gona ndauga Faruthi aikorwo we ni oine na Ngai roho waku ndungihũthĩrwo woyo no mundu ehananirie nawe for example aikorwo mundu akuire gĩkuũ kĩa ũngai na nĩ arĩkĩtie wĩra wake roho wake ndũngĩhũthĩrĩka but no wĩhananio na kĩmwĩrĩ gĩaku but angĩkorwo mundu we mwenyewe akuire gĩkuũ gĩtarĩ kĩa Ngai aya human spirit ni hota guthi koya spirit area ikamehũthĩra gũgũtomentaga na mũndũ ũcio ũgatwaga ũceragĩrwo ũtukũ nĩ andũ makuire mũrĩaga na irio ona magũbocaga gwĩka ũndũ tondũ human spirit ni hũthĩkaga koya roho marĩa na gũtũmĩra andũ ũgatwaga ũgiagwo nĩ andũ makuire na Faruthi ndũbatiĩ kũgio nĩ andũ makuire ndũbatiĩ asa ũgakona ũragio nĩ andũ makuire kawaida mahoya kana hoero Ndugu mahoya kana. Tuweciria tiri kawaida. Ati amani guka nyendete ati ndaguka kiroto-ini. Gutiri gwatanira mundu muku na mundu wi muoyo. Na ndugire Faruthi aikorwo mundu ni akua. Na ni mudanite nake ni mwana waka ni muciari waku. Ufati kumwona at most 3 months. At most 3 months. Ni nda kuri fafa kurete ne. Na ndi ndamuona. Even a single day. Na kuri 90. Na haso anyiwe na miaka 3 kuma akua ugaga ati ata mutungataga nikiokaga we sa na fundo ndugire atiriri mundu akua ri niguo tondu no ko mutumia ri no hike ko muthu no hikanie nduri mohe that's the thing so na mundu ucio ni akua ri mutina gwatano nake na ndafati uko kuhe information ati ko ati ndiacarirwo ni wajiro witu wakuire aranjira njokanarie family gwitu ndafati guthikira information kuma kwi mundu muku tado uria wathikira tukaga ngombo yake ndufatiĩ gwathikira mundu wakuire akwa information how now gutiri ruto cio githi na mbere so human spirit ni huthikaga undu ucio na Faruthi hana hega muno na mundu wothe anyite human spirit ni huthikaga kuhe andu irio kiroto-ini yes irio etoro munake no kuria araria ni toro human spirit ni huthikaga kuhe andu irio kiroto-ini ukoraga ni irio urareherwo na ni kuri uriaga ona ni tikuria ona ni nginya mundu mukomete nake ni ara notice ni uraria na nginya ukameria yes dinoga Faruthi iroto ciothe cia irio ate ni njuru tando no uroto na irio tando ni wendete irio no iroto ciothe one uraforce kuria irio two iroto ciothe uraria irio tangiria physical tu taru rotage ati urareherwo nyoka uriage nyoka utangikiria physical andu aria tu magire nyoka no amwe na wendo rio taru rotage ati uraheo taru he na he mundu turagi nake naranjira ati amakire muno mundu uri andikite wira amakia muno mundu uri andikite muruti wa wira airitu tondekaga tutithiririe kuruta wira ndamenya ni agent amenyerere agent na kaundu wa kamwe ati hindi magurite-ini we aba gutinia gacere akaria ati gacere akaria gataru karuge kimurika uria gajira kimura ndiki niona kire nyama njithi ici no andikire ta njira ungiandikira murutu wa wira na ni wega we mwina ciana menya no urandika gwaku arute wira ni ukurikana he mundu atwiriya nawe tete kumugweta gikaro gike ngimugweta ugudareheire guku thiriri emwiritu nake yes no murora na tuthikiriria ria tari wa kwihanania twari nawe andu raide kugwetha ni ha
ni kuri mungĩrana miri yaku ĩgĩkwĩra ni bũrũri ndanandĩka tocio ngamũingata rũcinĩ ndamũingatire rũcinĩ no gĩkĩmo no andĩka mũndũ wa wĩra ndamire kũnĩ amũrega ake ngwĩciria athire harĩ ne he mũndũ ũngĩandĩka kũ mũtũrũ mũhĩngĩcanaga na mũthuri kana mũtũrũ mũhĩngĩcanaga nginya na ciana na nĩ mũndũ ũcio tu imagine ũyũ angĩkorwo nĩ aratinini ũguo na karĩa-rĩ okĩre mũndũ ũngĩora na iniria mwana ona gũkĩho nginya mwana ĩni ambia kũingĩria mwana ambia kũmũhe irio njĩthĩ ona tiga ũguo mũndũ akĩre mũndũ ũngĩtheca mwana hana anjie kũmũnyua thakame ĩni kwa mwana waku ambia kũrwara hĩndĩ mũra ataraĩ na mũndũ wa wĩra ataraga wega arĩ mwega mũno ndarĩ na maũndũ matigĩ moru so kurota na andũ makuĩte barothi nĩ ũru mũno ndũbatiĩ kurota na andũ makuĩte no ngĩra no ngĩone andũ makuĩte ũkona nginya tiga ũguo imagine wĩ mũtumia na wĩna ciana nginya ci university na rota na mũrimũ wanyu wa primary nĩ yakuire atĩ ũkaga kũhũra iboko wakiumire cukuru ũrahota nake nĩkĩ akũria kĩ tiga ũguo nĩ akuire rĩ ona kona gũcoka cukuru rĩ atangĩ gũthomithia ukona ndũbatiĩ na kũgwĩ kĩndũ kĩhinyĩte andũ aingĩ na kũgia andũ aingĩ mũno nĩ kũrota na andũ arĩa makuire ndũbatiĩ kũmona wĩtigithũkanie na andũ acio makuire tondũ ndũbatiĩ gũkorwo nao matibatiĩ gũkora kanja kĩũndũ kĩu na ũndũ ũcio no gũthira ũthiraga no human spirit iria ihũthĩkaga nĩ cihũthĩkaga kũrehe maroho macio andũ makuĩte na to ũguo to kũmarehe nĩgetha magũtomete manjie gũkũgia wagekĩagago na ũngĩkenda kũmenya kĩroto kĩu kana mũndũ ũcio gũkĩte kana irio icio ũkũrehagĩrwo tirio iria ũrotaga taũni ũrĩa ngima mũno wokĩra rũcinĩ nda yaku rĩngĩ ĩkoragwo ĩnyimbu na bũrũri gwĩte ũũ andũ aingĩ mĩrimũ mĩingĩ makoragwo nayo mekĩragĩrwo irio-inĩ cia kĩroho kĩnjokere rĩngĩ andũ aingĩ mĩrimũ mĩingĩ makoragwo nayo mekĩragĩrwo irio-inĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho no ũrote ũkĩrĩa mũcere ũrote warũma kahiga na nĩ kĩroto-inĩ wameria kahiga kau gathiĩ nda thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho gatuĩkaga ngũrũthi no ũrote ũkĩrĩa karũrigi ũyũ nĩ karũrigi wameria nĩ ũrĩa mũndũ ameria karũrigi kuma hau ũkanjia kũigua kĩndũ kĩrathiĩ nda niĩ ti andũ ikũmi barothi including this week mokĩte marotirie ũguo ngũrũthi ĩkĩgĩa ũkĩigua mũndũ ũcio ndiekonirie mũndũ tũrarĩ nake ararutirwo higa na ngĩkoni higa rũrĩigana atĩa na ngũrũthi ĩyo nĩ temporary ũguo ngĩhoerwo nĩ kwehera tiga atĩ kwehera ona ĩrĩgĩthiaga piũ ũguo mĩrimũ mĩingĩ andũ menayo na no gũkorwo mekĩrĩirwo kĩroto ĩni because disappear kwanja ĩthiaga na ihenya mũno ĩthia na mũrimũ ũcio nĩ ũgũkũgia tiga ũguo ũmenya mũrimũ ũcio ndũthiraga ũkũrĩa mbeca ũgakũrĩa mbeca bũrũri tareke ngwĩre na nyandĩkĩte haha human spirit nĩ ihũthĩkaga hamwe na water spirit nĩ tũtaga majini gũka gũkuongaga ũtukũ na menye kwa mũtumia si kuongaga nyondo ciaku na no mũtumia angĩanjia kũgorota kĩongo nyondo abatie kũhoya mũno tondũ hau nĩho wanjia kũgĩa na mĩrimũ ya nyondo kana ũgakorwo no wagĩa na cancer ya nyondo na ndũkariganĩrwo wendo nĩ iria rĩa kuongwo no ũtokora mũndũ ũrĩa kĩrĩa ũreka rĩu nĩ thakame yaku ĩranyuo na ndakwĩrĩa ngerekano ya mũtumia watũrire we arotire akĩongwo ũguo tondũ human spirit nĩ inyitanagĩra na water spirit na ndakwĩrire nyamũ ĩno ya haha rwai tondũ rwai-inĩ throne ĩkoragwo kuo I'm talking of demonic throne demonic throne ĩkũu na throne ĩyo ya kĩng'ang'i kĩu rĩ nĩ ĩtũmaga majini water spirit cigoka kũgia andũ ũtukũ cinyitanĩire na human spirit cia andũ igoka ikanjia kũga andũ ũtukũ mũndũ ũcio hakĩrĩ mwĩrĩ twahoire ongagwo agĩũkĩra kĩroko mĩkiha ya breast ciake ĩhana red kabisa no ndũkariganĩrwo gũtirĩ kĩndũ kĩũru na twarĩ na wendikane haha twarĩ o gũkũ ngĩkwĩra brother ũrĩa wahoire na brother ũcio korwo tondũ anyita ndikane twarĩkirie mahoya make angĩkorwo tũrĩkirie mahoya macio tafadhali hũrĩra thimũ tũrĩkie ihoya rĩu he spirit yukaga ya kĩrĩa jini igeka atĩ kũrĩa private part igeka atĩ gwĩka atĩ rĩu tondũ mũndũ rĩmendagia na nyondo cia gwĩkwo atĩrĩ rĩu ahũthagĩra ya ndira na private part nake ekwo ũguo maũndũ marĩa mangĩ ma kũrĩa rĩ gũtirĩ yanyua hinya kĩo kĩndũ kĩa gwethaga yoka ĩkamunywo hinya wa ũndũrũme
utuko mogi megathire kimuthakira uguo na nena mutumia athie kure gutire ngadege ruma akiyeto hinya wake so uguo niguo human spirit ciekaga na fundi no gado manyite koguo ungiona kindu giki ureka teregana mothe ni gutiri human spirit ikugora kana ihinyiririe na ndakoro gutandu ciana tumwo maita maingi muno tekumenya ciana rekererio na ngoma baruthi ri niyo yo Old Testament muno niyo ndahuthira statement niyo Old Testament muno actually ko kindu ngoma tendete ni niyo covenant ora New Testament ndeda dikeria na nikio ogetho mathini wa kiambiriria okire Saitani hanani na nyukari okire akiuria Ifu atiriri ati Ngai amuria did God ati Ngai ni mano maririo ne amuririo uguo aina issue kare na problem na Ngai kugweta Ngai no ririkane uria werete Adam ndakari tunda toretwa title God yari Lord God the capital Lord the name of Yahweh Jehovah ramaanisha covenant is a covenant name of God so na covenant name of God ni haregerio about the cross is about now Jesus Christ to no walking to cut the covenant na Ngai so kogo dede te hado ho de Kristo arigerio ai ko wikido Satan yetende te modo ma Kristo to mene Kristo no wa moto de modo faini to be kire to mene Yesu Kristo asiaro niki it is to destroy the works of Satan kogo dede te na nikiwonaga dai na problem muno ohoro wa maundu they don't understand your redemption they don't understand the power that you carry ni tando wa finish all cross na dauga ni endete kirikano iko mutando yiki gwera ukwira hinde tohiri mundu he undu aturire na gicuthire ngene yarima agitorno mukurikana hinde mwekaga deliverance tuiru tuingi mundu to the worshiper how farafara ando mwe thoko ya phase 2 hari tukoragwo how farafara iniri ni hage ya mitino muno kigo mundu ni aringirwo thakame ni itika kana ni karingwo ni ngari hau digagwo atiriri riu kayathire ko mitino heo nĩ haigwo barothi ngwĩcia nĩ ũĩ ũkona barabara-inĩ koguo he handũ hana ta he hĩndĩ Sargaa hakorwo he kĩrĩa mũno haha gatagatĩ wa Roysambu na Gĩthũrai one handũ hau ũngĩgakora jamu Thika Road na yambĩtie kuma haha Safari Park definitely nĩ ũmenya hena ũndũ ũrahanĩka hau kaha-kaha-inĩ kaha njĩra kandara hatũrahagwo wa ngari na tuoneka nginya thakame matũrire atĩrĩ atũrire inyuĩ nĩ tũmenya ũngĩhoya mũno ũkorwo nĩ ũracoria mũcukani ketũthiĩ na kanitha aiko kanitha nĩ ĩrahoya mũno nĩ ĩkarega mahenya mothe ma ngoma nĩ ĩkarega na territorial spirit nĩ ĩkarega na maroho mothe mohaga andũ kana nĩ ũnyui wa njohi kana kĩ maroho macio ĩkarega na maroho macio mothe ũrĩa Saitani ĩkaga nĩ aremwo nĩ kũmũ-attack nĩ tondũ ndarĩ na base ndarĩ na ground but nĩ acaragia ground ekũmũ-attack atĩa na ground ũrĩa acaragia ahakikishaga hau barabara-inĩ ĩyo mwana nĩ aringwo kana mũndũ nĩ aringwo tondũ Saitani eteketie kana masatanist kana Illuminati kana red kana black magic meteketie kũngĩgĩa na ngari mũndũ kũringĩrwo hau barabara-inĩ arabu thakame ĩyo itĩke nĩ maraiza an altar there now using that altar they can attack the church koguo matũraga mahakikishaga hau barabara-inĩ nĩ horagwo mũndũ kũragwo mũndũ rĩ na hana yo ndakwa nĩendete kĩrĩkanĩro gĩkorwo in fact oyo satanist atukuotirie verse yo tukimaka agĩtwarwo nĩ mwethini ibuku rĩa Deuteronomy ogethoma ndio mathomete Deuteronomy ogethoma Deuteronomy mandĩko mugĩte atĩrĩrĩ atĩ kũngĩkoragwo mũndũ thĩinĩ itũra rĩanyu itũra rĩu rĩothe nĩ rĩribairagwo kũngĩũka kũragĩrwo mũndũ haha tũtarakũria mũndũ mũrage one kĩrĩkanĩro gĩkorwo rĩ kĩugĩte atĩrĩrĩ hau horagĩrwo mũndũ area yothe nĩ ĩgĩa thahu ugu nĩ gũkĩrĩkanĩro gĩkorwo kĩugĩte nĩ koguo nĩgetha methahure rĩ mabatiĩ mathĩnje mbũri nĩgetha methahure koguo Saitani nĩwe that principle atĩ kũngĩũragĩrwo mũndũ haha nĩ defile that ground na as long as the ground is defiled nĩ kũhota kũmũ-attack tondũ Saitani ndangĩkũ-attack na holy ground Saitani no kũatakire on defiled ground na nĩkĩo ndakũririe ũrĩkona na family na ndakũririe ũrĩa twanagũcanĩria kĩrĩa family ciothe iragucania mĩgũnda family ciothe cinagucanĩria nyũmba that ground is a defiled ground hena kĩndũ he ground iyo he kaũndũ gatarĩ ho kana tũmwĩke atĩ sababu nĩ atĩrĩrĩ maĩ no mahũthĩke tondũ tarĩu andũ aingĩ arĩa mageragia kũ-interpret accident cia gatagatĩ ka Roysambu na Gĩthũrai mambũrĩ magandemu ĩ hau na actually nĩ ũkũririkana ndika nĩ 2017 matatũ
yoimire didikane highway kane service kiroga kuone kiuraga andu iganona ukirigwo yakinya ati nginya demu na hena space yi hau so for the majini re kimarite na ki maji majini ni maroho ya majini ni maroho uwe matumenyaga ni maroho ma mai-ini because there are 3 kingdoms Satan yahuthagira muno kuna land kingdom ino ya gukuthi nyumwe kuna water kingdom area mai-ini na kuna kingdom ya rera-ini ino ya rera-ini ya kore mai-ini to marine ni to marine kana ito marine kana water kingdom na o kingdom re ni ri mutongoria ni ri atongoria whether ni athi otuwe turi jeshi cia mai cia thi nyuma na cia rera-ini. That's the point oguo ya rera-ini ni okari ino etogorogwo ni Queen of Heaven ndagutariirie na ni njuru muno Queen of Heaven ucio no ndakuri nikio ithe ndiguo rera-ini ni rwagia mbura ucio no maita mengi ahuthika kumaka andu ucio no maita mengi ahuthika na mahoya ma Kristiano kondo aikora hoya to mahoya oguo ukiona atatu tarakinya ni tukora toya tu ni turathaka gona tu ni kingdom ya rera-ini ni kuri ya thi nyumu na ni kuri ya mai-ini aikohe kingdom njuru negiaga andu ni maroho ma mai-ini maroho ma mai-ini ni hokoraga ru maroho maya ongiroha ni nyandikite water spirits to ni tutaririo matumaga water spirit cieki andu for example aikohe handu fulani keterio na okoraga andu magia ciana kana magia nda marutaga magaikia tuna hau kira mekaga marizaga that place is an altar na ndakuri kiri atutari gitoro kiri gatuma ndagugwegera kana hotho muno kiri gatuma nganda ndore corona wagani nukurikana kuhindi ndora ukine na wagani uisi group style jaga cia ukine muno matura ni tando atakatake tondu nikuo gwote gukiciana takatake cio cia tuwe ciana ari igatuka ni ota so kungikorwo kuna mahime haha na mena kingdom wetagiria handu hau kana andu marutaga ndamagikia tona handu hau kire mekaga they sacrifice to those demons magi sacrifice to those demons ri koguo mai macio mahuthikaga is a place on an altar koguo ikomege to karia kau uguo no ko keota na keota gariri gwa hau barabara-ini nigetha thakame yo ri ika empower that altar nigetha area yo ikatakwo nega control ni altar tando o area heki gongona kiria ngoma handaga gi control area fulani na nikio mahoya mari ungihoera itura riri timo ungihoera that's it no nginya andu thikiririe ni maundu mariku mahanika area no yes nigetha umenye ku deal naki yes for example ndako ithe ko ni gwakuwa muno kundu ku tando ko gwekagwo altar for example frodi no korwe na biashara haha ke njogere kon taruta guku sociani haha guku sociani estate haha nyumba no 3 kiria 77 guku korona wira ngoma no agerio kwa ataki guku aremu amenye we farudi nidare mundu we kiria gweka ekoro brought next either mwana oyo kana mwana ori ogi kana mwana oyo ogi orage neighbor aikona dowe kugo neighbor aikona dowe ri ni ekuragwo oragwo ri kwa neighbor kwa rizwa nota tando mundu wothe angikuwa ungodly death itumanite na kuigai na tigi wa muraga kiria kana ni sacrifice rutagwo kugo ni oterizagwo tando an altar is a place of sacrifice kugo handu turigo ngona ri hau ni kigongona so ogithie tarukire gituma hare kanithe tahu are turakatu ikere kigongona ri to ni hota rutari gongona ria kuhunjeria nike hareto ni kigongona tokerutiro magongona makiro the spiritual sacrifices so kogo angihakikisha aone ni ari muno kwa attack ekoraga neighbor angiuraga neighbor now no akwa attack from that altar nigetha community kuma kwa yote ya neighbor nigetha gerio kunyita no torerere umuthi CID na agenda guthuthuria undu yes wanoke atuike jirani yako ni no nginya ambe athondeke kindu gituma ikare hau ahota guthuthuria hau ngoma nake arahanda altar ya kuraga sacrifice riu ni akuhota gukinyira na ihenya tani agukuhiriria no ige biashara haha kamukunji wona ciana ciagirwo hau kana ciana iria pagirwo hau kana hau niho andu mahoragirwo kana andu marwagirwo biashara ni yaku hau ndakamegetika ngoma renda kurizana altar there to ni aremetwo ni weri through that altar akomonite wahingura kamurango uguo gukinyi ni agukuhiriria anoka direct ni aremwo that's it uguo wendo ungikinyirika no riu ri ririkane hindi yoka gukuhiriria ni akugutuiria riu kahora ona tigo uguo no manipulate maneiba kwaje magokagira tiniki we ukarakara ni ona murango witaga mai haha oneke ni icio ndio gatumenyerera jirani really ngomona ndagigukinyira to ni arakwaga yes no riu ri amanipulate uyu ri yes okay aguthomereri urakare
omenye neighbor na kona dowi na oge na dowi kogo maigero maje gukirire ati ko jagithiaga atia waragia atia we niki ko tarekire through that okoro ki manipulate ntado kindu kiu so ne hotheka maundu macio mothe kogo na nwega hindi ore kora maundu maya ndoka assume ungina haria wikaraga ni harahanekera mitino muno kana andu ni mararwira muno hoya na toru gubuthike gwete tono wega gwete tugithi na mbere ungikora mucie kwanyu brothers na brothers ni maritana thakame mutikasio thakame yothe yaitika ti Ngai warutira tondũ Ngai ndarabatara thakame imwe tu ya Yesu Kristo noyo yaitikire na ĩgĩtũkũra so thakame ĩngĩitĩka na njĩra ĩtarĩ ya Ngai Saitani amĩhũthagĩra as an altar. So kungĩũka family nĩ mwanjia kũrũa mwanjia gũita thakame mũizaga not in that family na no yanjie kũmũ-attack na kũhũra family ĩyo na nĩkĩo nĩ ũru mũno nginya mũthuri gũita thakame mũtumia wake. Because what you're doing, you're raising an altar in your marriage. Altar wa raisire ukamika atia ai kondo kame hoera na rituriganiro mucokaniro haria ona muthimu gehi ni thia kuhitirie mucokano kigongona kiri gatha kame mothondekire ri ni mofunja no mugaitana thakame ringi and gifoti kureganiro kugongona ciothe cia thakame na nikio kwa thini wa family kona guku family matwite maitite thakame na nikigwa nginya ndu meragwo guku tondu ni gwathi jagwo mburi ni kurehagwo muganga gathi jamburi kimi kigongona kia barario na human spirit na marine spirit or water spirit ni ciendete maundu maya muno na ndukarigana no faruthi ando to muhoera maturohoro human spirit ni ndio rihuthikaga umuthu ndamenyire kurwa bara ya human spirit ndungimiuraga to ni mundu nituramufata thini wa thamaki kire fati gwika ni kumuhoera umutigithoke na kuro arahuthirwo roho wake to angino makoma kihuthirwo maroho wa mate kumenya kwe ndu mahuthikaga to ni metikirite no angi matiitikirite korwo uraraga wi busy no witoro ndikwenda kugweta ni kui gukiri mundu njui mutongoria mahetani na mutumia wake akimuthire kwa mundu mugo akarotaga akirima nduma-ini ayukira ena gicoro kia nduma Ngai ayurite na umatoro guku nikite ati gukiri mundu ndarehirwo mwiritu ndikwenda kwandikitwo guku taoni ku no we mwenyewe utuku niguo rutaga wira no muthenya atinda toro gwatukari akaigwetwo mugambo na ni akomae akaigwetwo agokira na nikio tuga gutiri kindu kiu ta go sleepwalk rona ngado marotaga na magokira mekero tino magokira toro kiro de ahwire mamutumia ma digwiro uru mamutumia Tuesday farothi digwo uru mono mutumia uyu ta makarokire na kana gake mana ni kameri 6 ararota ati makomete na mundu arenda kumuita na komete nake haha nigetha ndakamwita kanyita guoko kamunyita ti guoko guo akamuna nigetha atike kumui hindi aragurumukire arakora mwana aririte muno ni mwana arakonja guoko nigetha afunje mwana guoko imagine kiroto no rona ni mundu ukire haha makomete nake na enda ti kumuita no nake kiwa ndukujita kanyita ti guoko gwake ru arenda gukotora arakorire kana karirite akunjite guoko guo gakana kajira kiu niki mane maundu maria magiaga andu no matiramenya na fundi kegote mundu maiga nona mama roho mama jini ule mahuthika no je no kugweta heka mundu gwetoketi ari ate yes ni urakora nginya hunjia thikũ ici ni ma advise andu mathinje mburi abotiga na hawaruthi kejoke hau kejoke hatone habata muno faruthi magogona mothe marutagwo thini wa kirikanio kiria gikuru marutagwo mahana kiruru Hebrews chapter number 1 verse chapter number 10 verse number 1 kere kiruru kiuria Kristo agoka arutu igogona niki Johana hindi afatinagia kiuga ona igaturume ka Ngai ona igaturume ka Ngai koguo kirita ndurume ya Ngai nigi karia gathengagia mehia ma kirindi na ifuria Hibrania ikomio githoma ri maruko mugete Jesu Kristo kana mwathani we mwenyewe ri ndakenagio ni magogona ma mburi ugithoma hari maruko mugete matiatheragia mehia ni kuhumbira mahumbagira wehia na mundu wothe waruta mburi iri yari wehia ndo athiraga ona no ari no ndo wa usuka ntado wehia ni maruko mugete so kuonania atiriri iyo Hibrania iratonia how kede ugete Ngai agitia magogona macio mothe to ne aneanire mwiri urutu tari gogona
Ugo gutire mo Christian mo kinyanĩru agwo nĩ gũthĩnjĩrwo mbũri. Ona tiga toguo nĩ yaki. Kitwambĩrĩria hau nĩ yaki. Number 1 ndĩngĩgũthahũra. Number 2 ndĩngĩebutia mehia. Number 3 ndĩngĩgũkũra ndũkana hĩrĩ nĩ mũndũ barothi. Daimono citingĩtagwo na gũthĩnja mbũri. Jesu augire ndamuhe hinya ndamuhe rĩtwa rĩakwa. Daimono ciothe mũkanyita nyoka ũguo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa nĩ mũkaingata daimono. Aiko kwĩna daimono rĩ, daimono nĩ cingatwo na rĩtwa rĩa Jesu. Because the name of Jesus carries all the authority. Rĩtwa rĩa Jesu rĩna hinya gũkoma majini mothe, marine spirit, masonic yothe, rĩtwa rĩu rĩna hinya. No ndũngĩũka barothi atĩ uge ngoma cia kwanyu kĩrĩa cirabata nĩgetha ithiĩ nĩ gũthĩnjwo mbũri, gũcoka tatha wĩkĩrwo harĩa rũgongo, wĩnjũiri mahandũ harĩa, thakame itĩrĩrio kona icio inya, mwena wa north, wa south na wa east, mũcoke inyuothe mũhũrwo na tatha atĩ ndaimono ithiĩ. Ngoma ĩtũrĩkaga barothi nĩ gũthĩnjĩrwo, ti gũthiĩ thiaga nĩ gũthĩnjĩrwo. Na nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrwo gwathĩnjwo rĩ, mathĩnjo marĩa nĩ kũhorohia mahorohagia, ti gwĩbutia, nĩ kũhorohia mahorohagia. No kĩũndũ kĩrĩa kĩrĩ kuo Twacokereria poleni sana nĩ ũndũ wa ndagĩka icio ciora. Karibuni sana sana sana. Away back tureka nĩ twacokereria ginya iri nĩ atwarĩria ũru ti mwĩyarĩirie gĩtwĩra ndio guoera iko poa. Millicent Wanjiko, you're back. Thank you. Twacokereria good. Thank you. Poleni sana. Gutiaga ũguo ndĩrĩ kĩrĩa tũrarĩrĩria nĩ kĩndũ gĩkĩrĩ na maũndũ makĩo. Ningĩ nĩ kĩrateithia andũ kwĩmenya. Ngũcira hau hambũri nĩ ha hau hambũri. Hau hambũri hena ki. Ahunjia nĩ mathĩnjithĩtie andũ. Ni no ngũragia atĩrĩrĩ. Na no wega ngũri tondũ yũria ndĩ mũhunjia. Mathomaga kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Ndagũcokeria. Matiũĩ nĩ twoimire kuo. Mathoma kĩũru. Nikugeria tari bũrũri nĩ mathĩ kĩrũ gĩaku atĩru itagĩkĩru kumenya ona ithĩngĩmenya mũtumia kana ona wĩna kana wĩkana thingĩmenya tarũ kĩrũ ndĩkĩhota kũmenya kĩrũ kĩngĩ kĩa mũndũ roko na nĩ mũraihu ũcio nĩ mũkuũ no kĩrũ kĩronania mũraihu mũno mũndũ ũcio no wĩrote ũrore kĩrũ gĩake acha so no ĩratũmenya atĩrĩrĩ nĩ gwathĩnjagwo tũtikanĩrie ũguo na ndakorwo na itũra rĩngĩ athahire rĩ nĩ gwathĩnjagwo maũndũ macio tũmbe tũtĩkĩrie marĩ kuo no thĩ matirĩ kuo tondũ Kristo nĩ wokire agĩthĩnjwo rita rĩrĩ rĩmwe na rĩakwĩka koguo ndirabatara gũthĩnja ndaimono ingĩ ndirabatara gũthĩnja gwitũ nĩgetha aikũmĩra famĩlĩ kwanyu kwĩna majini rĩ mũtirabatara mũthĩnja nĩgetha majini wathiĩ ĩtarĩ ndungata ya Ngai kũndũ kũu nĩ kũhoerwo aiko kwĩna majini aiko kwĩna maroho mũno nĩ maingatwo aiko no angĩkorwo nĩ rwacio mũtaracĩtie aciai ndikũhoya ni hau rũracio mũracio
akone kuracia tharacia Nikita mutwarie baruthi ya kuri mathina moka thini wa muturire ti ngoma ni ucoke na mucii baruthi thikiriria no mundu aturi undu mwoke makimuno aturi ati daimono ni ciendete tradition muno daimono ciendete tradition muno ciendete tondu menya haigo kunyita u turi koroma mwanyu ndaraciirio na we ni wagia mbia uthi uracie thikiriria ndungithi mbere ya mami wa lakini tutigane undu uyu uri muhonoku tugithani uri muhonoku na ndungiaga guthi iguru tondu nduracitie tugitukanire hau no guku thi ni ugucakaya no ucakaye hari mathina na gukora ono githiaga iguru ndirega ndugathii thini ugathii no hari mathina tarutari assume umuthi ni mone tuge for example my mom akorwo ndaraceirio haya my sister ende kurehe indo my mom rugwatiri yake ndecirie kai ndi muhonoku ndi muhonoku ndeci ndingiciroria je ndatheririo ndakame ndatheririo na niye rugutiri ndungi ona gwamba guthoma maandiko ukogwa tuge kumandiko mweteterere kiria moragia nike mugaturo nakio so economy karire ndundu mugetikaniria ati guku ni tugatora kindu ngai ni atite mwari ucio ndaigwo kuria either rware kana okwo no ugathi iguru kwenda gutora iguru kia hinya kaida gatakinyite ugo no gatutiga confuse na ngwicire tukurwa topic iyo wona twale testimony yoro wigie maruta nigetha andu matige kurira kanitha moiga riu akihonokire mauko cio ri we aguriro na thakame we no riu ririkane na wewe na kibarua giaku ona kiria kia guru na thakame ni roho waku by the way ti mwiri waku maria wagone gwika ndikio nakora ndwari ingire itirabatara mahoya na ndikio ukoraga tari deliverance session iyo ni guthi deliverance wone nonahona ukambia kwenjera ona ukire deliverance uka mundu ukigwa baruthi mundu uyu ri ni susu wa mahitanie nake susu wake aria mwario rukire huko kio nikio kira muma uthi ukahere that's it uthi here urathimo no susu kana muhitani na mamu wanyu ndio here watigire wari wa mwanyu kana baba wanyu kana Nairobi uko kihonoka okiuga no Kristo wanga ini akulokera ni sawa na uririkane mariko ngeto githiki gogona-ini onako wina keheo ni muhitanite muroitho wanyu ogitige haria so kama uci mwiguithanie taburu ku ni kukuge na doorways no honoka no mutigwa na mamu wanyu kau ni kamurango muti muhanira kau ni kamurango always turaiko na mama hotoraria okuguthwo okuka hinda gatakinyite na uri muhonoku tukwita tutina thina na kiria acha muhonoku no wahingura kamurango hinga kamurango karia tiga ukahingura hau ni ho thina urokira ayaya maundu ni maingi aiko hatiri kindu turacokia ni ngwenda kugweta undu uyu baruthi wa bata muno horo wa majini ma ndagweta ndari horo human spirit na brother he undu aturire horo wa water spirit kana majini ungikagera maundu ma ngweta haha ndegana maroho ma majini ungikagera maundu ma ngweta na ndagweta ma baruthi tutikirie tuhinge tugweta maya tutingigeria hau undu wa mbere agikorwo wikaraga nyumba indo ikaiyagwo na nawe wike nyumba okoraga panti ciaku ni ciairu na we wike nyumba nguo yaku ni rairu by the way tondu we wike ri no muringi ni rambo muringi no ike ati na muringi baruthi no ngioya ati yagu ati ike cidania cia thiri ati ni ure ndungihigithania we ata nikio ko muna muthuri na mutumia ri no agitura ati muthuri ngihigithania gihingo ciothe ategeria na yaku it's not possible so majini mo mahuthika kuya indo cia andu tukono no yone ire iyo kona wigaga mbeca taru na kisa icio wigaga mbeca ni ile kile ategereiro na nini goko na iya ucio gukiga no cigaga haria na ikore ndo cikora kaigwo na tibe ati ukaiga haria rimaine kwaja be ingĩ ciendete mbeca muno umaki wega muno so aikoro arayo indo nyumba
regana maroho macio taru maita mege ciago igaturuga covenant nigetha ingi mirimu weka ati ona kidogo kuigwo coke kole ne gacokirio ana ni cokagio koyo ya kagira uri atia ngwiria nyendete afko jethia wiria wendete ukuri riracokirio wendete ukamioyo ukagotha mwiri wajera cokirio ri utheru urabatara kuhura we koguo ni mahothaga muno kuiya kindu so undu wa keri na Frothi gweta thiriri andu tombe tutikanirio ni kuri andu makona majini ndagutogwo na saba ni kuri andu me majini tondame ni kuri matukagira ati mutira mukigo tohora majini Frothi ni amahujiti horo wa Kristo hata hivi ground tureta foundation gitu mukine to tomatori mundu maya ni tando ni tole ti horo wa Kristo no turacoka kuo baibo tumechabuete muno no tutika siu ati Kristo no yarada makaguko ati ngoma stire kuo tirarongi mathi kai muthoni ndobore rucio kanitha ine wone andũ maroka hau wonera mahana Frothi no ndia makire kai ketuguirio tono era andũ mamenye kwa majini mutumia arokire Dauti akenera urire ndahota kwaria Dauti akenera irwo mwana wake Dauti akenera irwo kangi ni werenda kuiyo wale kujira ngai mano mahe Dauti na mwana ni arathoma no Dauti ciago niki kiukiregia Dauti that's a point these are things maundu mane maundu real in fact odo da hoyaga Tuesday giwa modo de gwosia kusiirwo na ndumenya nginya ciathire ku na no he nyumba wiki okai haha na ni Tuesday deliverance Frothi maumĩria hakuhĩ yothe kwĩ maroho mendaga kuoya ngui icio so ũndũ wa kerĩ water spirits ũngĩkorwo ũrabanga maũndũ maku na mũthuri waku alafu maũndũ macio makamenyeka regana maroho ma water spirits ma majini nĩmo magavathaga information ũrĩa wothe mũrabanga makagatha information makablock ũndũ ũrĩa ũrenda gwĩka mwarie na mũthuri na mũkaiguithanĩria akinya kahinda kona nĩ agarũrũkire ani kuhu ngo niki marahoma magathaga information makablock maundu maria mothe rekati Frothi kuri na majini bado mahuthiga kuhe andu utonga no gutiri utonga tauna ndigire mukire tugekara hetwo mundu gya tuthikiriria haha kiri tukekara reho karajira ni ndukahoere ni boyfriend yakwa ni ara initiate nigetha ndonge ni ndigitwa hoya tumuhoya tore hoete na ndiratonga ni ndira gutonga na ihenya na aranjira uguo haria ndamure kiaje ndirenda na ararega Frothi ndirarakaria ndamuhora kia hinya ngoma ngokuruta ku kia hinya ndamuhora kia hinya to karenda utonga na ndore miga majini Frothi gutire mundu ga jini imwe jini no nginya kugura cigana igere jini ciothe andore ona re murathikene mona majini moy one madiraria are murajigwa mona majini moy jini no nginya siko cigana no nginya koro ya mundu rume na ya mundu wanja siko cigana cigere na ũngĩkorwo gĩta majini ta mũtumia mũthuri ũmwe gĩta majini na hau hitu kwenda gũkua neha jini cio ciora ĩmwe ngĩũra tuge nĩ ya mũtumia yora jini ĩyo ĩrutaga mathata na mũtumia waku jini ĩmwe ngĩũra gũtirĩ mũndũ wĩ jini gwake citakorwo cigana igere cikorwo cigere ya mũthuri na ya mũtumia kajurie ta mundu mukegu cigagwo ku kana ungimenya atia mundu ena jini Frothi ri jini to nginya ote atone jini kiria to ni ure ndi guthi kurora hi to kumthuri akone ri jini guku weria kurora haria cigiko cigitwo Frothi ko ni ndona ndingia kuonia and ndikura na nigugutumira kana makoni gatha uone he mutumia uranyonirie mwana wake nyumba yake rikaraga ota iria kite ndina decision ni gugutumira ota iria kite no ni mutikuona urakorwo ni gumukona ota iria kite ginya sign iria kite ginya tumutore tore kite wega fio ginya ure kite kabisa fio mono macio mothe mundu goraga jini to ginya ati wona te yo ne jini ona no kana tunya ututu tuwiri agora tunya tutu tunyau muthenya ne tunyau no tukoni tutongaga andu thakame ana mundu no kuri hana ngui haria ona tuginye kuri hana ngui ona gio kana tumite twiri
ona ngari ndio kuona tucugitio tunyamu hau ĩni ni kadori ona tugi anangigura tondori twiri wende kumenya niki so maikoro form yothe tondũ menya ni spirit na spirit ri no ikare handu hothe na ndio kuria tu meaning ya turato tukoragwo ngari-ini ngari-ini ona ginya mathiri-ini ukona turato twiri twakana ida ha mbere kana guku thugacurĩtio na gacuragio na ngo angihota ku understand na gatieheragio ho kage gacurio ha side mirror-ini Frodi kwa ndumekera na scarf kwa ndumekeraga tuindo ngari-ini matekumenya no kuyo mekeraga bakimenya ni ate mareka ugo ngari harigo scarf gukagwo scarf ri tatu tuturi negani tundu ngigithie ka gwa cimu mundu ne ukiuga friend tukiwe na no gatuwe ne tuwe tukinginya kwe ngari ngisi rutagirwo magogona ati ngari yo mwaka no nginya yo gando iganona no nginya yo gando iganona ngari yo that's it no nginya mahoma to no nginya to ndugikorwo na marahoma mama jini wage kuruta igogona ndugi kwa ngoma gutirike ndugeto oyo hoyo togotoge so but still majini ni matumagwo kuikia mirimu nyumba Frodi ugire kwa mirimu mithemba igana kwa murimu wa kawaida ona murimu ucio no warwara na wathio heo dawa wahona no hata kuona mundu uyu murimu uyu nduthiraga na murimu uyu one especially na ngwenda gwotu especially murimu urathie thibitari gwotu ka ndwina thakame ugekirwo nekanyuo ringi ugekirwo togura kwire baba kwire ni kunyuo thakame nginya kae mayo guo ni rigwire ruo ni uri thakame nyuyo and he died just like that mirimu teo ti mirimu ya kawaida ni mirimu ya maroho that's the point Frodi ko ikote meto haha ri na tu na thakame no tugene ritekire ene werathire ko ti mundu mwakanire tuona kona kestacio so kwe mirimu ya majini kona kimurimu very strange utamenya kihana kiragia muci mirimu to ifataraga ni hoero kanja maroho macio ingata roho cio once and for all ndo cio thire na majini macio matiga guthumbura ringi still ungikorwo he maroho moka gukoma nawe ukona mundu ndai na mutwe kana ukona ni nyamo kana ukona ni ngui iroka gukoma nawe komete regana na maroho macio majini majini ni maturiku muno matire discipline medete sex muno guturi kindu ngomendete ta sex ngoma to ne menyaga ino wathukia ni nyita andu ingi na ne kahota kugiria kindu kiu so ungikorwo ni urakomwo tu ugakona he maundu maroka andu kana kindu kana kiundu kiroka gukoma nawe basi ni maroho amajini regana namo na ngi makiharanio na mundu murataguo tukiwire ni moroge figa fulani no ngikuna kwaja thikiriria no ga tutwagathia atiriri ni kuri iroto cia kawaida for example to ngikorwo ni wendete faruto ni njukire ona ko wina wanyambura ani ndikure ndona manyendete haho na matira kwenda na wendo wati ni uramarathima acha kwenda na ati ona no muthie beyond so mundu to cio ri no arote nawe so ni kuri iroto iria urotaga ni tawo weciria muno no he na iroto urotaga kiroto giki kona giki pio ndoka nginya ndainto kia hinya kiroto-ini pio nginya ndo no wahanika gia pio kabisa no kemena muno kuri ru niki nginya kona gando nginya to skeleton to nakoma nawe ukora nginya andu ani makurire marakoma nawe yasa mwiri waku ni hekaro ya roho muthiru wa Ngai kwi maundu magi matafati guka kuhutia mwiri waku tondu roho wa Ngai kara ya kundu ku maundu ma monera kanya ku so no gatukaje maundu macio na Ngai nigetha onekane ke maundu mega so na no gatumenya tiriri ungikomwo nawe na majini moka guku defile nigetha kugia na dowi nigetha magerio ku attack so mokaga ni tando wa defilement na rega ni tando wa defilement yo na toro uguo umenye majini magi koma wekiraga rust ine kwedo me rust ne iguru pio ati thamu gojo no we muyo uyu akome nake thita akome nake uyu nyanya akome nogi na ikome nogi yani kona rust no iguru muno ona ndai kuhitha ona mugeithie nake ona racogotha mutumia ne munake agu this rust tia kawaida kwe rust ya bone spirit kwe ndo mekagire spirit ku kia rust ukuri muthuri mama ukuri mutumia yake mona makauma Ngai ndio mena mutumia mwega muthaka ugusa uona koje ule mama makoretwo nake karigo mai watika fakiki na kindu kingi ati mutumia farai akona giki ara replace ona kio ekiramo chari ino ni challenge ni gutukuna kurigo ginyocio
kinyo cio ukirigo ni kigirathi na mbere ona gukiri andu mahuthagira majini kunyita thuri ene kuri mahuthagira majini kunyita bina biashara nigetha andikwo kana nigetha andikwo ati andikitwo ho tutandu ni akulifahite ati Farodhi ena studio ngothi ko kiria nigetha Farodhi anyandike no me hingo ciothe no nginya gisacrifice nigetha Farodhi ndakanara kare muthenya amuvute so kwina last year we alafu gwote ndo Farodhi kiregereria ni kuri majini mahuthikaga go transfer hinya wa mundu to majini mayaga hinya wa undume ungikomwo nawe ni maroho maya hinya wa undume ni guthiro thiraga no ngimenyera ukumuka nawe mutume kana muthuri physically ko ni hikaneti kana uhikite ndokenagio ni muthuri waku kana mutumia waku wiwo kenda naja tabe ugofutagiria gikeno kiria kio hiki na giko kiria kio hiki ri ugefutanio nakio nigetha we mwenyewe ri ugekenagia naja na we naja we sawa na ndio igwa ndo maikora ni ndi naja ndi sawa no ndo igara gwakwa marahoma ni gumekaga mai na no menye ndukariganirwo ti handu hothe ngithi ko deposit hinya waku kwi mundu ngiko na assignment oe akohe ndukagia mwana kuma hau kona muthuri tukiri important mutumeregia mwana ndio kuhikania na mundu yes mundu already urakomete na mundu ina assignment yes akurehere thina dase thina wa mbere ho gutikamenya ni mirimu ya mbere hau ona tugo guo wathie kuigwa ginya indo irathie tha ona ginya mwiri waku wathie kuigwa ginya indo iragutamba mwiri waku na ti kwenda ni mundu mwari nake macio meto maro maria in fact turagutiri kindu mahuthagira na ningwenda gwete yo torina mundu agitwire ko hindi maingagiria andu ingi kwa ngoma ni December na Easter tano mundu wothe di exposaga mundu cio nene record atekaga one guthina kuri mundu o uguo na nduramenya no ti mundu tu wothe wana to no mundu na ndu moe umwende ndukane na assignment yaku biashara kwithirira hau kiko gya kwithirira hau kioneki gya kwithirira hau ohare wana beso ohare na mundu cio tu wanyita mutago marine spirit ni moru muno no hika morango magathira na ngai akaonekana na geka maundu megana mona maigania na ndramenya Farodhi andu maraturorera ngai ure tohoyaga ni kumagitira no ndukahingure kamurango tondu guno saitani ndaga so isi twageragio nacio ngikore maundu ma oi Farodhi ni ritona tumire kwate hetu ritu giturukite ma turi tukite hituthaka tukire no twenda tuchinyi guku tondu twindo ni athi kuhoera andu twakishe ni tungeria chini uguoko nigetha ndukanirwo ni athi gutwenda thirire hinya hau no ndirakora Farodhi nyendete guthikira ndo mwe ngika deliver smoi ni nyenda guthikiriria muno ingigwithika na mwaki no ndifisi ya mwaki gwika uguo tau he ndio ndekire mwaki uguo makinjira we ni rohegire watutukanairie hau so no guthikiriria the leading of the Holy Spirit so Farodhi ni gado cio mamenya maundu macio mothe ati ni mahuthika na mekuo kwina human spirit irahuthika kwina mathima macio marahuthika no warugama na wahoya no hinga mirango yothe ngoma ndai na kanya na ndangikuhota na ndangigukinyira Farodhi gwiciragia ni kugweta horo wa red magic na black magic gwiciragia cio tugarora next time nigetha andu mamenye atiriri itura rĩa nyungi hoera ki nigetha itura rĩa nyurukurwo ri niki nakio ngirora umenye niki kuhoera ni tukamera hindi wengi so kime yukite tugatokero horo igi black magic na red magic yes na tushito tugofoka vomoth na Queen of Heaven yes ibishika tu yes black magic red magic na Queen of Heaven kime yukite muthenya wa Thursday same time na horo shoko ri mwega guci before tugotete ndo wothe no twambe tuhoe getha ndo macio tu kwalika muno yes mwathe ni twagutia ni twagucokeria ngatho ni tando wega waku ni ukafite andu aya ni ukafite nyumba ciao ni ukafite andu aya tutanite no mwathani twandikire uguo twaria maundu maya mwathani gutire ndu mekumwo ni guoya thutha no mekwimenya hinya uria muthamaki mahete na wathani uria muthamaki mahete twatangatha andu aya kuko no maragio ni maroho macio mothe twaria ukuri wao in the name of Jesus Christ nyumba cio ni cia kurwo ciana cio ni cia kurwo mwathani iroto icio ciramakoraga cia andu makuire to matigithukania mwathani twatangatha studio no yateithiria andu muthamaki wa thao ni
nĩ ndathime kaba yaku nĩ ronekana mwathani tondĩkĩre mũthamaki andũ megũthiĩ na mbere kũrathimĩkĩra kũndũ gũkũ andũ aingĩ megũthiĩ na mbere kũhoka kũndũ gũkũ baba andũ aingĩ megũthiĩ na mbere kwambararĩka kũndũ gũkũ nĩ tondũ wĩ mũtugi nĩ ũrete mũthamaki weka maũndũ manene na no tũteithie kwaria ũhoro ũyũ na andũ aingĩ mũthamaki mamenya nginya ũrĩa mekũhoya na mamenya atĩ mena hinya na wathani igũrũ mahinya mothe ma ngoma tũgũtũĩ tũkwambararia tondũ iguĩte na nĩ wĩkĩte thĩinĩ wa Jesũ Kristo twahoya ona twĩtĩkia Amen. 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 Wow. Wewe shiriki guko ne kari. Nĩ iria nyingĩ kũrĩa. Ndio hena namba yaku ya thimũ. Yes. Na nĩkwenda wĩre andũ aya woyaga thimũ rĩ. Matikahũre wĩ deliverance moige nduoyaga thimũ. Tondũ ndũ ingĩ mũno mahũrĩte. Ũkũrĩ mũndũ ahũrire Tuesday, rĩamwe Tuesday pastor call deliverance. Yes. Ahũrire Friday pastor call deliverance. Koguo nĩ wega ũtarĩrie woyaga thimũ rĩ nĩgetha mũndũ akamenya rĩrĩa angĩkũhũrĩra ndakahũre rĩrĩa ũtangĩnyitikana. Yes. By the way, namba yako ni 0726 511 782. Madi ukihurira ri. Na Wednesday, kwanja Wednesday jwa taira. Mana ujo kuri gatho ni andu we. Ndiroire cio. Cio de. Tiga ndungikihota kuya cio tanu na kimenya heigira ki. So Monday na Wednesday nduhurire. Na Thursday ndarikie ta hari ni njoyaga. Tuma ni njoyaga. Hurira. Na na ngai ni ukurathima ni ukamodo. Ni 0726 511 792. Okay. 726 511 792. Hey. Thank you so much. Na mukige na mahinda mega ni tumwendete muno na andu angai twaka kigongona. Yes. Utire kendo kiega ta gwaka kigongona giture gikwaragiriria. Hey. May God bless you so much na mugige na mahinda mega.